Kanya Kohoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga. My daddy andwaraga cukuru o mũthenya. Twaumaga mũciĩ thaa ikũmi na nuthu gũgĩkĩa, tũgathiĩ kahora tũtuĩkanĩirie ithaka-inĩ, nginya harĩa harĩtherera kĩndũ thinacara ũguo na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ, harĩa arĩonera andũ one andũ erĩ atatũ tũngĩtwarana tondũ nĩwakĩmenya nĩũgũkĩona andũ mena uniform, ũgakĩmenya marĩ njĩra ĩmwe mathiĩte. No mostly twathiaga gũkora andũ acio twĩ hakuhĩ gũkinya cukuru, rĩu agacoka. Koguo mĩaka ĩyo ĩna ndathomire, nĩ ta twathomaga na baba witũ. Ũrĩa nderaga my mum, nĩ ihinda rĩothe mohoro magũkorwo magĩthomwo, akanyandĩkagĩra ũrĩa wothe kwerwo. Rĩu koguo nake mamu mwena ũrĩa ũngĩ angĩahĩtũkirwo ĩyo ĩkũhana tarĩ mbara tondũ no mũhaka andarĩrie, tondũ rĩu rĩ ngagĩthiĩ okorwo nĩ wagatatũ ngathiĩ kuga nĩkĩ kĩronekanire. Onake nĩ egũkorwo akĩbuatana na mohoro. Niĩ itathiĩte college ndamuagĩra waru tondũ nĩ arĩ na kĩbanda gĩa kwendia mboga na waru harĩa Korogoco. Ndatigaga ndoa waru bucket ng'ima na nĩ ũĩ nĩ ndathiaga cukuru rĩngĩ ngacererwo, no no mũhaka ingĩekire ũguo nĩgetha ndĩhakanĩre tondũ ndaikaraga gwakwa. Na nĩ atigagĩrwo mbeca nĩ baba cia irio no ndaheaga irio, na Wambũi nake endagia mboga na kĩbanda. Wambũi ndikariganĩrwo nĩ ndaigire nĩngũka gũkuona. Wathiaga ũkaruga ũkanjĩra Mũthoni gera gũkũ ũkĩrĩaga ĩ, tondũ kũrĩa ndũheagwo. Pole mso. Sorry. Ngai ndatiganagĩria mũndũ wake ũmwĩhokete. Nĩwona nĩakũheire mũraika. Nĩwakĩmenya ithuĩ tũrĩ anĩrĩri na yathũra mũmĩanĩrĩri. Na Wambũi no nyende kũgweta atĩ ithuĩ twokire kĩhinda kĩrĩa mũkũigua ikundi iria ciekĩrirwo mĩkana nĩ thirikari ciarĩ na hinya mũno mũno mũno. Na kwoguo ona rĩrĩa twandĩkaga mohoro Na reke njuge nĩ twagĩire mahinda maritũ tondũ niĩ mwĩrĩ wa mbere kuona ũragĩtwo ndonire nĩ ũndũ wa ikundi icio, ndianarĩ ndona. Na tũkĩandĩka mohoro nĩ twakoragwo ona rĩngĩ ũkaigua nginya kĩmeciria nĩ ũraigua ũkĩgiĩka tondũ nĩ ũthire wona mĩĩrĩ ũtarĩ wona, na nĩ ũkwandĩka mohoro macio rĩngĩ ũgakĩhũrĩrwo thimũ ũgagĩkorwo ũkĩguoroherio mũtũrĩre waku. Nĩ ũrĩkiuga kaũndũ rĩngĩ atongoria matarenda kũigua na ta mũtigairĩ Kĩhara nĩ wendire kũhũrĩra ikobi kanitha. Akĩndwara thibitarĩ ngĩgĩa mwana, mwana gũtwara kiriniki, no mwana akinyia mĩeri ĩtandatũ nĩguo athire. Na nginya ũmũthĩ, na mwana ena mĩaka ĩna na nuthu. Mathiaga kũ kwa ndegwa? Ndiũĩ kana mũthiaga kwa ndegwa athuri aya, ndirĩ ndamenya kũrĩa mathiaga. Nĩ oka kuona Nĩathire, mwana. ndokire kuona mwana kuma athiĩ kuma mĩeri ĩyo ĩtandatũ, mwana ena mĩaka mĩeri ĩtandatũ. No tondũ ũrĩa ngwĩrire niĩ ndĩ mũhũngi wa ndeto, ndathikĩrĩria ndaiguire nĩ ahikanirie. Nĩ ndagũgeithia mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ngwĩhoka wĩ thayũ ngwĩraga kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho, nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Cemania na niĩ mwarĩ wa Wangobu Tũkĩaranĩria na nyarari kuma kaunti ya Murang'a, ũyũ nĩ nĩ ũmwe wa andĩki a mohoro arĩa marutĩte wĩra ũrĩa twĩtaga field work gwa kahinda karaya. Nĩ ũmũĩ, agĩtangatha nĩ agũkwĩra ũrĩa atangathaga na mũno makĩria kwĩiguithania na mũingĩ, gũkorwo akĩmenya mathĩna ma matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na hihi rĩ, nĩ mogwati marĩkũ makoragwo mang'etheire mwandĩki wa mohoro? Ti ũrĩa wĩ harĩa wabici, aca, ũrĩa wĩna gũkũ icagi-inĩ, matũra-inĩ na akoretwo akĩhungura haha na haha. Hihi ingĩgeria hanini no njuge ciugo ici, Ngĩribotera Coro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtĩkaga Mũthoni wa Gĩtau. Nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Msoo. Tũmwĩtaga Msoo kana Sony Media. Nĩ Ũhoro ngatho, waku? nĩ ngatho. Ngeithia mwĩroreri, ũtũhe marĩtwa maku mothe, tũcoke rĩu tũingĩre wandĩki-inĩ wa mohoro. Thank you. We mwĩroreri wa TV ĩno ya ng'enda-inĩ ĩgwĩtwo Kanya ka Ũhoro TV, ha marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gĩtaũ, na nĩ ndĩkĩrĩ mũbatithie ngetwo Pauline, na ndĩkiuge Gĩtaũ nĩ awa, Na niĩ nĩ nyendaga kuga ngauga atĩ ndĩ wa mũhĩrĩga kana ndĩ Mũngũi wa mbarĩ ya Icaruthi, na niĩ ndĩ Gathenge Mwania. Niĩ ndĩ mũmemerekia, ndĩ mwandĩki wa mohoro, na ndĩkĩandĩkagĩra mohoro ma Coro FM kuma gũkũ kaũntĩ ya Mũrang'a. Na niĩ njĩtĩkaga Mũthoni wa Gĩtaũ. Lovely. We atiriri Gathenge Mwania, ndũngĩaria Gĩkũyũ kĩritũ ũguo na tũĩ kwanyu nĩ ithanga kwanza ta tũhe cia kwanyu tũtano tondũ tũĩ andũ arĩa maikaraga ithanga kaingĩ to mariganĩtie na watu wa Ukambani twĩciragia matiũĩ Gĩkũyũ. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ gũciarwo kũrĩa waciarĩirwo na ũrĩa mwacokire kũrigĩrĩria kũrĩa ithanga. Ĩĩ thengiũ. Niĩ njuge kĩhumo gitũ nĩ handũ hetagwo Kahethu. Kahethu ĩ kũrĩa thĩinĩ wa location ya Gĩthima, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, no itũra ngĩingĩra thĩinĩ rĩtagwo Rwaro. Na ndĩ kairĩtu kanini ka mĩaka ikũmi ka ka mĩaka ĩtano, nĩguo aciari akwa mathire kũndũ gwĩtagwo Ithanga, na kũrĩa Ithanga nĩ wega njĩre mwĩroreri tũkoragwo tũrĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ, kũrĩ Aikamba na Agĩkũyũ. Koguo niĩ kuma wana-inĩ wakwa, gũka kũneneha, gũthiĩ cekondarĩ, ngĩgĩthomeire Ithanga. Koguo niĩ thiomi icio cierĩ nĩ njũĩ gũciaria. Na nĩ njũĩ gũciaria itakũhindia. Atĩrĩrĩ, ta njarĩria rĩu na Gĩikamba na ũkũnjĩra ũnjĩre rĩtwa rĩaku na Gĩikamba na ũcoke ũgwete rĩu kũu ũciarĩirwo na ũcoke wĩre andũ ũhoro wĩgiĩ kururia gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Nĩtawa Mũthoni wa Kĩtaũ, na gwitũ nĩ Vaya, Kĩthima, Kĩgumo, na nayu aciai akwa me mbwa kũya Ĩthanga, Ĩthanga nĩ ngalĩko cia Gatanga ya Ũlũ, na nĩaciĩ kũya Ĩthanga kwĩ mbwa na Ĩkũyũ na Ĩkamba. Nayu twĩ vaa twĩicicia ĩ TV ya Kanya ka Ndeto kana Kanya ka Ũvoro. Ĩmbwa ĩitelevwa nĩ Wambũi wa Mwangi nĩwe mwona vaa kelitu kathaka mũno kanake ĩĩ nĩ kĩveti. Rĩu rĩ, ngarĩko rĩ, tamba ũtige ũhoro wa Ngarĩko nĩ kĩbeti maeneo. ta rora na gũkũ. Ngarĩko nĩ kuga mwena ũrĩa Ĩĩ kana nĩ mwena. Oho. Ngarĩko cia ithanga, ngarĩko cia gatanga. Ĩĩ. We, nĩwona wĩna mũnyaka? Tondũ rĩu rĩ, niĩ taniĩ njũĩ Gĩkũyũ, Gĩthũngũ na Gĩthwaĩri. Na ici igĩrĩ ũmenye nĩ cia gũka nacio, kwanza Gĩthũngũ gĩokire na meri ũguo kĩrĩa njũĩ mũno nĩ gĩkũ? Nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Rĩu he wĩna bahati wĩna Mbacisi, nĩ ũmenyete Gĩikamba nĩ ũndũ wa kũrererwo kũrĩa. Haya, hihi no ũtwĩre ũhoro wa ũrĩa wathomire rĩu twambe tũingĩre kũrĩa Ikamba-inĩ. Mũthoni wa Gĩtaũ rĩ, no nginya arĩthoma nĩgetha agoka gũtwandĩkĩra mohoro. Tũhe karũgano kau. Kũrĩ mwaka wa 1900 nĩguo ndaingĩrire cukuru ĩtagwo Kanduri Primary School, ngĩingĩra kĩrathi kĩa natharĩ. Na kũu cukuru ũcio wa Kanduri Primary School, ndathomire kuma kĩrathi kĩa natharĩ nginya standard eight. Na no njuge ndĩ kũu kĩrathi kĩrĩa ndacokerire, nĩ ndacokerithirio kĩrathi gĩa kanana nĩ my dad. Ndathomaga hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makũririkana ta Joy Rider, atĩ ũrathoma no ndũgakorwo ũgĩka kĩgeranio kĩa mwaka kana gĩa gĩbũrũri gĩa KCPE. Kĩene kĩa ũguo nĩ tondũ my sister ũrĩa wĩ hau kabere wĩtagwo Elisifa Ngina, akoretwo aima standard eight na akoretwo athiĩ college, athiĩte gũthomera wĩra wa dressmaking, no tuge athiĩte polytechnic, nĩcio ũmũthĩ iretwo TVET, athiĩte gũthomera wĩra wa dressmaking, na kwoguo my dad nĩ anjĩtire akĩamba akĩnjũria, Mũthoni tondũ wĩ kĩrathi gĩa kanana, niĩ ndethukia, ndĩrona ka warĩkia cukuru ũgaikara mũciĩ, tondũ ndigakorwo na mbeca cia gũgũthomithia secondary. No wĩtĩkĩre ona ũgĩthome ĩ, Na ndũkaneke kĩgeranio-ĩ, ũgagĩka kĩgeranio mwaka wa 2099, that is 1999. Niĩ ndethukia ndona kũrĩa, na njambe njuge kũrĩa ithanga, na andũ arĩa mwĩ kuo thaa ici, mĩaka ĩyo yarĩ na hau gatene gũtiarĩ kwega ũguo mũno, tondũ gũtiarĩ rami, gũtiarĩ atĩ mũmera ũrĩa mũngiuga nĩguo wa biacara ũngĩmũteithia, tondũ kahinda kau nĩguo twakĩhandaga matunda marĩa marĩ kuo ũmũthĩ, macungwa, na nĩguo twahandaga kĩndũ gĩtagwo maembe. Na tuge ta rĩu guoka nĩ ũrĩmi wa iria ndũkoragwo wĩ mũthaka mũno tondũ nĩ kũndũ kũgũmagĩrwo nĩ riũa, koguo onokorwo nĩ ta mahiũ megiĩ ta ng'ombe cia iria rĩngĩ citiĩtiragia riũa rĩu kana rĩera rĩa kũndũ kũu. Koguo haha na harĩa nĩ ũkoraga mĩciĩ ĩna ũkĩa, rĩngĩ aciari nĩ magũmĩirwo nĩ tũmathĩna, na aciari tuge nĩ matanahaga na ũrĩrĩ koguo nĩ makoragwo na ciana nyingĩ, rĩu ũgagĩkora ciana icio nĩ irathoma, nĩ matongaga na ũrĩrĩ, na ngwĩciria no handũ hothe thĩiniĩ wa bũrũri tondũ Ũndũire witũ na mũno mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Abirika nĩ kũgĩa ciana. Koguo hĩndĩ ĩyo my dad akĩnjĩrire ũguo, Nĩ ndakiugire tondũ ndirĩ ndirĩ gũtirĩ kawĩra ingĩkĩruta mũciĩ rĩ, kaba niĩ ndĩgĩikare thukuru. Niĩ Wambũi no ngwĩre ndarĩ kairĩtu kogĩ biũ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ũraigua ndireka kĩgeranio, kaĩ Mũthoni aroka namba igĩrĩ ĩ, na ndareka kĩgeranio kĩa mwaka. Rĩu koguo ũcio nĩ ũndũ wathumbũraga arimũ akwa hakiri mũno, no gũtikĩrĩ ũndũ ingĩekire niĩ ndagĩcokerire. Nĩ wekire kĩgeranio ndwekire? Ndiekire kĩgeranio mwaka-inĩ wa 1998, rĩu ndagĩkire 1999, na ndeka 1999 no ndakĩhĩtũkire wega, tondũ out of 700 ndanyitĩte 494. Congrats! Hakuhĩ matano. Nĩ niĩ ndakwĩra ũguo. Na thĩinĩ wa district ya Thika ndarĩ namba ithatũ. Na no wega ĩ thĩinĩ wa record arĩa mangĩkorwo na nganja no marore, I was position three pupil gũkĩnyita marks icio. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũthee na mbia? Rĩu kahinda kau anjĩra njokere nĩ ambia gwĩbanga, tondũ my sister athomaga mĩaka ĩrĩ, nĩ agĩthoma mwaka ũcio wa 1999, 1998 tondũ aimĩte 97 na 1999 ũyũ rĩu ndĩrakĩrĩkia. No gũtiagaga tũmaũndũ, my sister ona atarĩkĩtie nĩ agĩire kana. Kĩrathimo. Aimire na ndigiri igĩrĩ, ya kana na ĩyo ya gũgĩthoma igĩrĩ. Akĩinũkia No rĩu niĩ ndakĩrĩkia mwaka wa 2000, reke njuge my dad nĩ ebangĩte o kidogo. Nĩ wetwo thukuru? Niĩ nĩ ndanyita marks icio ndakwĩra 494, niĩ nĩ ndetĩtwo thukuru ĩgwĩtwo Gatanga Girls. No nĩ ũndũ wa ũrĩa njugire ũkunderu wa mũhuko wa aciari, my daddy akĩnjĩra ndũgũthiĩ kũu, we ũrĩrokaga cukuru ĩ gũkũ ĩtagwo Ithanga Day and Body Mixed Secondary School. Na gũtirĩ ũndũ ingĩekire no Gũtiarĩ na andũ a wendi mwega, gũtiarĩ CDF. Mũthenya ũngĩ ndĩreciragia ngaiga korwo amunga hĩndĩ ĩyo nĩ mambĩrĩirie mũbango ũyũ wa The wings to fly. Wings to fly kana Kana Equity, MCI. Equity Bank maheanaga mbeca nĩ ingĩathire Alliance gũthomera kũu tondũ kana o gatangĩ ũthiĩ ngathome tondũ ndarĩ mwana mũgĩ. No he kaũndũ ndĩkĩtie gũthoma, Wambũi macukuru marĩtwa manene ma macukuru tikuo gũthoma. Gũthoma nĩ kĩo kĩa mwana na kwĩheana kwa mwana na wathĩki wa mwana tondũ ndĩ kũrĩa Ithanga Secondary School nĩ ndagĩthomire, niĩ ndarokaga o rũcinĩ kiromita ithathatũ ngathiĩ cukuru na ngacoka, koguo mũthenya ndathiaga kiromita 12 kuma gwitũ Kandũri, itũra rĩa Kandũri, ngatuĩkania werũ na nĩkĩo ndĩũtuĩkanagia nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ngahĩtũkĩra kũndũ gwĩtagwo Kaguku, ngathiĩ nginya Maningo, nĩkuo thukuru ya secondary ya Ithanga ĩrĩ, cukuru ĩgĩkoragwo ĩ under sponsored nĩ Catholic Diocese of Murang'a. Na gũtiarĩ nduthi? Hĩndĩ ĩyo ona maithikiri gũtiarĩ. O kagũrũ gaka? Eh, na tondũ ndarĩ o, mwĩroreri nĩ ũrakĩona ona ndirĩ na kamwĩrĩ kanene, ndarĩ o kairĩtu kanini, Niĩ o mũthenya ndatwaragwo cukuru nĩ baba witũ. Twĩrĩga kwanyu baba wanyu akiuga mwathomaga nake ngĩrigwo mwathomaga atĩa? Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndathomire ndĩ kairĩtu kanini, ndarĩ kanini, kabingiri, no tũmĩaka ndakĩrĩ o natuo, ona kũnyiha kũrĩa ona nĩ nginya gũgĩtaha maĩ gũkuhĩha. My daddy andwaraga cukuru o mũthenya. Twaumaga mũciĩ thaa ikũmi na nuthu gũgĩkĩa, Tũgathiĩ kahora tũtuĩkanĩirie ithaka-inĩ, nginya harĩa harĩtherera kĩndũ thinacara ũguo na ndagĩka 20, harĩa arĩonera andũ one andũ erĩ atatũ tũngĩtwarana tondũ nĩwakĩmenya nĩũgũkĩona andũ mena uniform, ũgakĩmenya marĩ njĩra ĩmwe mathiĩte. No mostly twathiaga gũkora andũ acio twĩ hakuhĩ gũkinya cukuru, rĩu agacoka. Koguo mĩaka ĩyo ĩna ndathomire, nĩ ta twathomaga na baba witũ. O tiga baba witũ ndagĩthiaga gũthoma mathomo, no nĩ andwaraga o mũthenya. Agũteithie gũtuĩkania werũ wa nduma. Nĩguo gwathire. Gwatherũrũka akareka wĩingie thukuru. Nĩguo gwathire. Na nĩ ndathomire o mũthenya. Twaumaga thaa ikũmi na nuthu, gũgathera twĩ bara thinacara na 20, ta rĩngĩ ta ndagĩka 10 tũkinye cukuru, tondũ yakĩrĩ o kũnene. Koguo rĩngĩ tũgĩthiĩ cukuru nĩ tũgũthiĩ tũgacemania na nyamũ cia gĩthaka, no itirĩ na thĩna na ithuĩ. Tũgathiĩ na nĩ ndagĩthire ũguo na ngĩkĩrĩkia mĩaka ĩna, na ndiamaconorire niĩ ndathomire na ngĩrĩkia, na nĩ ndanyitire grade ya C. Hĩndĩ ĩyo grade ĩyo ndĩngĩagĩtwarire andũ university, koguo niĩ ndiathire university. No no njoke na thutha njuge mwĩto wakwa wa kwenda gũthomera ũmemerekia, itakĩũĩ kana hau nĩ ũgũkĩnjũria. Ona tũtanakinya kwa ũmemerekia Mũthoni rĩ, Ũguo ngirĩndi ĩno ũranyita ya C na njĩra nguhĩ ta korwo nĩ wathiĩte thukuru kũndũ ũtarĩnogaga thabarĩ nene ũguo o rũcinĩ na hwainĩ kiromita 12 rĩ, korwo wathiĩte handũ ũracetwo ũgakindĩria ũgathoma wega rĩ, no ũkorwo ona A nĩ ũngĩanyitĩte? Tũtingĩtangathaga nawe gũkũ. He kaũndũ ndariganĩrwo, ona ingĩruta wĩra bengi tondũ gathabu nĩ ndakĩũĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga cukuru kũrĩa Ithanga nĩ kũndũ tiga rĩu nĩ gũgĩthiĩte gũcenjetie kwĩ thĩna mũno wa maĩ. Na maĩ twathiaga gũtaha kũndũ no njugĩre kũu nĩ mwena wa Machakos County tondũ kũu twathiaga ta kilomita 15 kũgĩra maĩ. Koguo what happened itarokete gũthiĩ thukuru nĩ twokĩraga kĩndũ thaa 7 tũkahiũka tũgatahe maĩ tondũ tũtiĩkora raini nene. Niĩ na my sister na my mom nĩ twathiaga tũgataha maĩ. Koguo twatahaga maĩ onokorwo to mũthenya rĩngĩ wiki kana kwa kiumia nĩ twatahaga maita matatũ. Twataha maĩ twoka mũciĩ nĩgetha ndĩyoge, ndeyoga tondũ nĩ baba tũgũtigĩte mũciĩ akĩrora twana tũu tũngĩ tũnini, rĩu ningĩ akanyumagaria thiĩ thukuru. Koguo ndakoragwo na mĩnoga ĩrĩ, ya gũtaha maĩ na gũcoka ningĩ njoe rũgendo thiĩ thukuru. Wambũi ta njĩra ũngĩaga gũthoma nĩkĩ? No nginyagia ũthome ume thĩna-inĩ man, no nginyagia ũthome. No nĩ mĩnoga mĩingĩ mũno na kwĩheana kũnene mũno. Yarĩ mĩnoga mĩingĩ mũno. Oho my dad ona gũkĩhana ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩmera kĩa mbura tondũ kũrĩa ũrĩa gwĩkaga nĩ kuraga no mbura yaura ndĩikaraga ihinda inene. Koguo ta gũkũ ũngĩkorwo rĩngĩ mbura ĩkura ta mĩeri ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, kũrĩa no yure mweri ũmwe kana ciumia ĩkĩe. Rĩu ũrĩa ekaga my dad nĩ ahandaga nyanya, nĩ acitigaga o gatene, akahanda mbere ya mbura yurĩte, nĩgetha mbura yoira ĩgacikora ciĩ thĩ koguo hĩndĩ ĩyo agũcietereria mbura rĩngĩ nĩ maĩ tũrahe tũragĩra kũnene. Koguo rĩrĩa nyanya icio ciakũra, twacitwaraga thoko ya gwitũ ĩtagwo Kaguku. Koguo ningĩ o rũcinĩ ningĩ ngĩthiĩ cukuru nĩ ngũkua kĩrĩti kĩgima kĩa nyanya, Ngai. Thiĩ tũcige thoko, na baba akue kĩrĩti gĩake. Twathiĩ thoko niĩ rĩu atige he harĩa atigaga kĩbanda-inĩ gĩake, akanyumagaria ngathiĩ thukuru tondũ no ũtukũ, agacoka rĩu agagĩcoka akendia nyanya ciake, endia akainũka. Koguo nĩ kamũtũrĩre tũtagerire gathaka ũguo mũno, no Ngai no mwĩhokeku tondũ nake. Nowe ũyũ. No niĩ ũyũ. Na thaa ici rĩu nĩwe ũramacithia kĩratũ na burana. Tondũ Ngai nĩ oĩ ciana cia athĩni. Mũthoni nĩ wĩrĩga gũtwĩta kwanyu andĩki a mohoro Mũrang'a na tũgĩũka parental blessings na niĩ reke njuge hakwa nĩ ndahutirio no onakorwo hĩndĩ ĩyo nĩ warĩirie baba wanyu rĩ, ona thaa ici ta mwarĩrie rĩngĩ tondũ baba wanyu kwĩ mbica ĩrĩa ũracora kana wanatũcorera ya baba wanyu kwĩheana gwake ndagũtiganĩirie na nĩ angĩaugire atĩrĩrĩ, wakorwo gĩgũthomwo kuo rĩ, nĩ gĩikare. Ũngĩmwĩra atĩa ma? Kĩndũ kĩa mbere ingĩkorwo ngĩra my dad, nĩ ma baba ndũngĩakuire ngoro, wona ũrĩa my sister nĩ agĩa kana tene, arĩkia cukuru hihi nĩ ũngĩecirĩtie angĩamba gũthiĩ akĩrutarute kawĩra akũnyitĩrĩre, no ndwakuire ngoro nĩ wathomithirie, na nĩ ngũririkana my dad nĩ wendirie ng'ombe wakamaga rita 10, nĩgetha ũndĩhĩre school fees, Na ũndũ ũcio ngĩona wa kũhutia mũno, no nĩ wanjĩrire, Muthoni ũngĩkanathoma ũgakĩnjokeria ng'ombe yakwa. Na macio mothe ndanagwĩka. Koguo wa mbere nĩ njokagia ngatho, tiga nĩwe, ndingĩrĩ mũgambo ũyũ ngoragwo naguo, ndingĩrĩ rĩtwa inene. Mũtũrĩre ũyũ njikaraga onokorwo to mwega ndikĩhana ta harĩa ndarĩ tene. Koguo nĩ njokagia ngatho mũno, ngamũcokeria ngatho nginya mwĩna mami tondũ ũnyitanĩri wanyu nĩkĩo ndathomire. Na niĩ ndagĩthoma nĩ ndagĩgũcokeirie guoko, ngĩgũteithia gũthomithia tũu tũngĩ, na nĩ ngĩkũnyitagĩrĩra harĩa ndahota. Maitũ Wangarĩ onake amũkĩre ngatho. Kabisa. Rĩu reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ thukuru ya wandĩki wa mohoro. Nĩ twamba twauma kũrĩa thĩna-inĩ wa ithanga, gũtaha maĩ, kwendia nyanya, gũthiĩ thukuru magũrũ, maũndũ maingĩ, nĩ wanyita C yaku. Ũreciria gũtangatha waruta kũ? Weciria atĩa ũhoro wa ũtangathi tondũ wa mbere rĩ, thĩna ũcio warĩ ithanga ndigwĩciria nginya rendio nĩ kwarĩ kũu. Waruta kũ idea? Nyambe njuge baba witũ, na nĩ ndigagwo nĩ ciama ici cia Ngai, baba nĩ arĩ na karendio. Nĩwona karendio karĩ na haha thutha kahanaga ta cirini iria cia tene? Mwakĩrĩ dynasty we. Niĩ kũrĩa arutĩte ndiũĩ no atwĩraga hĩndĩ ĩrĩa athũkũmaga Mathare nĩkuo agũrĩte. Mathare, kwa ngoma kana kũ? Kũrĩa Nairobi. Na baba witũ, niĩ ndĩ kairĩtu kanini ona itarĩ ndathiĩ thukuru, nĩendete gũthikĩrĩria mohoro, na ndathikagĩrĩria ma ceceni ya KBC tu tondũ nĩyo yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Nĩahingũragĩra kũndũ ngaigua Washington. DC. DC. Ĩkamũragia kũu nĩ kũ? Akanjĩra kũu nĩ Amerika Mũthoni. Ai, ngamwĩra na ũmenyaga atĩa na mokire rĩ gũkũ? Akanjĩra we nĩ ũrĩmenya. Koguo reke njuge ndambĩrĩirie kũ develop kana niĩ kaũndũ kau kamwĩto kau ga kwenda kwandĩka mohoro na kũmemerekia kambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Na mami nĩ anjĩraga bado ndĩ o kairĩtu kanini atĩ ndarĩ na tũmathekania kaũndũ, atĩ he ũndũ ndagotoraga magũrũ magatheka mũno, niĩ ndikĩũĩ. Koguo gaka nĩ, ũhoro ũyũ wa ũmemerekia wambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo. Wa mbere ngĩamba ngĩkora baba nĩ arĩ na ta rĩu ũguo rendio. Na nĩ ahingũragĩra rendio mũno. Na nĩ ũraigua Washington DC. Ĩĩ ndĩrarika mahiga maga okorwo ndarĩ na mbeca manĩkagĩra riũa. Niĩ ndikĩũĩ niĩ andũ arĩa magĩkĩte physics no mũkĩnjĩre kana chemistry, formula ĩyo ya kwanĩka mahiga magĩe mwaki marie, niĩ ndiũĩ. Tũkũria No Martin. tũtiagaga kũigua. Koguo nĩ ahingũragĩra mohoro nginya thĩ cia kĩmabũrũri, na ngaigua gũgĩtangathwo wega mũno. Na ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũkũrĩte thĩinĩ wakwa, ngaiguaga biũ biũ niĩ onaniĩ no nyende gũkanaria rendio-inĩ icio. Hĩndĩ ĩmwe nĩ nderire baba na nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũhingũra rendio ĩno na gũkũ thutha tondũ nĩ andũ aya maragia kũrĩa makoragwo maikarĩte. No hĩndĩ ĩyo baba no akĩmenyaga no wana wakwa na ũnini wakwa, akanjĩra rĩu andaragĩria ngawaya, niĩ ti waya ndĩranyita. No rĩu ndagĩũka ndakĩneneha nĩ ndakĩmenyire ũhoro wa rendio, tũgĩgĩthiĩ tũgĩthiĩte ũguo. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo tũrarĩ mũciĩ nĩndaiguire wagweta atĩ handũ mwathire, mwathiaga nduka-inĩ na kũu kwanyu, nĩ sister yaku mwakoragwo nake atĩ mũgathikĩrĩria karendio, na rĩmwe nĩ watigaga wahe mathĩ assignment, ũthikĩrĩrie mohoro ũke ũndangathĩre. Mũno mũno ũrĩa gwathire na mbere, rĩu ndathiĩ ngũrĩte ũguo ngĩkĩrĩkia nginya cukuru, ndathiĩ cekondarĩ nĩ ndathire ngĩtuĩka nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa andĩki a mohoro. Kana journalism club ndĩ form one, tondũ nĩ ndarĩ na kamwĩto kau. No ũndũ ũmwe nderaga mamu tondũ every Monday, Wednesday na Friday, thukuru iria irarĩ hau kabere itakĩũĩ kana ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũthiaga na mbere, nĩ mwathomagĩrwo mohoro harĩa mbere hĩndĩ ya parade. Na tondũ ndiendaga kĩrabu gĩakwa kĩa journalism gĩkorwo gĩtirĩ na ũndũ kĩrera andũ, ũrĩa nderaga my mom nĩ ihinda rĩothe mohoro magũkorwo magĩthomwo, akanyandĩkagĩra ũrĩa wothe kwerwo. Rĩu koguo nake mamu mwena ũrĩa ũngĩ angĩahĩtũkirwo ĩyo ĩkũhana tarĩ mbara tondũ no mũhaka ndarĩrie tondũ rĩu rĩ ngagĩthiĩ okorwo nĩ wagatatũ ngathiĩ kuga nĩkĩ kĩronekanire onake nĩ egũkorwo akĩbuatana na mohoro. Koguo my mamu ũrĩa ekaga ithaa rĩgĩkinya ũguo mohoro tondũ mohoro magĩthomagwo ta ũrĩa tũkĩũĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ, thaa mũgwanja na magathomwo thaa ĩmwe cia ũtukũ kana thaa ithatũ. Koguo mamu nĩ athikagĩrĩria, agathikĩrĩria ũrĩa ũkwerwo akĩandĩkaga handũ na kabenjũ, hĩndĩ ĩyo ona ti mbairũ nĩ pencil, ndainũka akanjĩra ũũ wothe nĩguo ũkwĩrirwo. Rĩu nani mũthenya okorwo anjĩra ta wa kerĩ, mũthenya wa gatatũ nĩ ngamenya nĩkĩ tũga present kũrĩa cukuru. Koguo nĩ twathire tũthiĩte ũguo tũthiĩte ũguo tũthiĩte ũguo nginya hangĩkinya handũ ngĩkĩrĩkia nginya form four. Yes. Okay, nĩguo ngũkũragia atĩrĩrĩ, nayo kothi ya ũmemerekia, haha nĩ ndaigua nĩ wagĩa na mwĩto kana na rĩtana rĩu, nĩ ũrera nginya mamu wanyu agũteithie na agakuoera points na nĩcio mũrĩthoma kũrĩa cukuru. Ũguo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, hatirĩ nganja Mũthoni agatuĩka mwandĩki wa mohoro. Thukuru rĩ, mbeca nĩ ikuoneka cia college? Itanakinya hau he handũ ngũriganĩirwo, hĩndĩ ĩno ndĩ secondary ngĩthoma rĩ, na nĩ kuma harĩa ndĩ seven, Guka witũ ũgwĩtwo Baũrũ Mũiga wa Hũngi, arĩ wa Kangĩma onake agĩgĩthiĩ na gũkũ mwena wa Ikamba. He iroto arotaga, arota acemania na my dad aimĩte hihi ta gũtwara iria ũguo kũu Kaguku, akamwĩra no ũthiĩ wĩre ndari yakwa, rĩu niĩ nduĩtwo ndari yake kana nduĩtwo mũthoni wa baba, kana niĩ nĩ niĩ nduĩtwo mũtumia wa guka kĩũgĩkũyũ. Mami wa mami. Akamwĩra ũthiĩ wĩre ndadi yakwa oke ĩ, aima kanitha ĩ, mũno mũno gwakorwo kwĩ mũthenya wa Sunday kana wa kiumia, he maũndũ ndotire ndĩrenda kũmwĩra. Na niĩ ndathiĩ kwĩ guka, na hĩndĩ ĩyo guka arĩ na mĩaka kĩndũ mĩrongo kenda, na arĩ o na hinya, no guka nĩ arĩ na wathe wa gũkorwo ndonaga, arĩ gĩtumumu. Guka nĩ anjĩraga niĩ Mũthoni nĩ ndotire ũkĩarĩria andũ 6000 magũthikĩrĩirie. Niĩ kĩroto kĩu nĩ gĩathumbũraga mũno, ndageria gũgĩtaũra gĩtiokanagwo. Oho guka nĩ anjĩraga, na nĩ ngwenda wĩrute Gĩkũyũ, tondũ ningĩ ndotire Gĩkũyũ gĩkĩ ũgĩkĩrĩra. Niĩ rĩu ndĩ kairĩtu ga seven, niĩ ndirĩ ũndũ ndĩramenyania, guka nĩ arandotera, na ũguo arandotera nĩguo nyendire gũtuĩka mũmemerekia, indo icio irathiĩ itukanĩte ciothe. Na nĩ nyonaga kaĩ ũrathi ũcio wa guka wakinyanĩire. Nĩguo nĩguo. Koguo harĩ kiugo kĩu wanjũria, Ngai nĩ athire arathimĩte baba, ndarĩkia harĩa form four, tondũ arĩa ningĩ manyumĩte thutha marĩ o haraihu matiakorirwo maingĩra secondary, ngiuma form four, baba ndingiuga nĩ arĩ na ũritũ wa gũthomithia, tondũ nĩ ngũririkana aigĩte 24,000, na thukuru ĩrĩa ndoneirwo, na wa mbere njokerie mũthuri ngũtĩĩa mũno, wĩtagwo Karanja wa Kamau kana KK wa Coro FM, tondũ college ĩyo ndathire, we nĩwe wamĩethire, na nĩ woririe ũtari mũnene mũno kuma kwĩ mũtumia onake ngũtĩĩa mũno wĩtagwo Helen wa Maina, na nĩo manjĩrire nĩ ũkũingĩra college ĩno ĩtagwo Zetech. Kũragwo Na Professor Munene. Ndaingĩra Zetech, hĩndĩ ĩyo yarĩ college, actually we are the pioneers wa cukuru ĩyo yetagwo Zetech College, ĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ĩkũrĩte ĩgagĩtuĩka cukuru nene ya university. Na ndathiĩ kũu o mweri tuition yakorwo ĩ 4,000. Koguo twarĩhaga 4,000. Baba ũrĩa ekĩte tondũ twagĩthiaga mĩaka ĩrĩ, ambĩte rĩu akĩigua nĩ 4,000, ambire kũndĩhĩra mĩeri 6 24,000. No baba ndamenyaga atĩ mbeca icio 4,000 nĩ tuition, eciragia nocio nginya gũkoma nginya kĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twagĩthire cukuru na agĩkĩrwo gũkũ ici nĩ tuition, mũirĩtu waku nĩ ũkũmwethera hostel kana kĩ, na ndarĩ na mbeca, akĩhana ta atukanĩrwo. Ahana ta atukanĩrwo, nĩ ahũrĩire mũtumia, mũtumia kũrĩa gwitũ gĩcagi, wĩtagwo Esther Maina, kana nyina akanyita, no ngũririkanaga mũno tondũ nĩ wageririe kũmenya kũrĩa ingĩikara ngĩthoma, na nĩguo anyitithanirie na tata witũ niĩ itoĩ mbere ĩyo, wĩtagwo nyina wa Kajuju. Nyina wa Kajuju onokorwo no wa kĩnyararire kidogo. Nĩ aingĩririe Ezima ndogo kana? Tondũ ndwandwarithirie wega Kajuju, no nĩ njokagia ngatho kahinda kau kanini warekire njikare gwaku onokorwo nĩ wanyumaga irio na warĩ mũrĩhe nĩ baba, ũndũ ũcio ndwangirĩrĩirie ngathoma. Ndaikaranga ndona mateco marĩa ta ũcio no ndĩkĩmwĩtire tata tondũ akĩrĩ mũtumia wa my uncle kana mama witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Na mama witũ nĩ akĩhurũkire. Nĩ mateco marĩkũ wathiĩrĩire mũno mũno? Niĩ itathiĩte college ndamuagĩra waru tondũ nĩ arĩ na kĩbanda gĩa kwendia mboga na waru harĩa Korogoco. Ndatigaga ndoa waru bucket ng'ima na nĩũĩ nĩ ndathiaga cukuru rĩngĩ ngacererwo, no no mũhaka ingĩekire ũguo nĩgetha ndĩhakanĩre tondũ ndaikaraga gwaku. Na nĩ atigagĩrwo mbeca nĩ baba cia irio no ndaheaga irio. Watũirio nĩkĩ? Kana warĩaga kũ? Ngai no mwega tondũ mũtumia ũcio ndagweta nyina akanyita kana Esther wa Maina, Esther Mwĩhaki wa Maina, warĩ na mũirĩtu ũkoragwo kũrĩa Korogoco, wĩtagwo Wambũi, na Wambũi nake endagia mboga na kĩbanda. Wambũi ndikariganĩrwo, nĩndaigire nĩngũka gũkuona. Wathiĩ ũkaruga ũkanjĩra Mũthoni gera gũkũ ũkĩrĩaga ĩ, tondũ kũrĩa ndũheagwo. Pole mso. Sorry. Ngai ndatiganagĩria mũndũ wake ũmwĩhokete. Nĩwona nĩ akũheire mũraika. Sorry. Pole. Sorry. Pole. Nowe ũyũ, nowe ũyũ rĩu waragĩria makiri marĩa guka arotaga, akona ũkĩarĩria andũ tondũ andũ acio arakwĩra, guka akwĩraga arona ũkĩarĩria aingĩ rĩ, nĩ makiri marĩa waragĩria rendio-inĩ. Kũimwo irio, kũnyararwo, kũherithio, kũithio waru, gũtiagiririe ũgatuĩka mũthoni wa gĩtaũ ũrĩa tũiguaga mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthoni nĩ ũrathiĩ kũnene mũno, kũnene, kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie rĩ, nĩkĩo kĩnene gũkĩra kĩrĩa wĩnakĩo kahinda-inĩ gaka, na wĩ mũrathime mũno mũno mũno, wĩ mũndũ mũrathime. Ũguo rĩ, heaga ngoro thayũ. Macio mothe arĩ oho mũtumia ũyũ wagwĩkaga maũndũ mau? Arĩ oho. Mũrĩ mwacoka kuonana thutha ũyũ? Nĩ tuonanire, guka witũ nĩ acokire agĩkua na mĩaka 106, that was two Wĩ wĩra? 2012. Ah, hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra, ndĩna ciringi yakwa ndĩromba wa ndina. Mũgũcoka mũcemanie mathiko-inĩ? Nĩ twacemanirie Sorry. Na niĩ nĩ ndamũrekeire. Na thutha ũcio ningĩ ũrĩa warĩ mũthuri wake Mayanko nĩ acokire agĩkua, no twacemanirie mathiko-inĩ na arĩ o kuo. Arĩ o kuo. Niĩ nĩ ndamũrekeire. Ngai witũ ma akũheage thayũ mũno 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 mũno, tondũ Mũthoni harĩa tumĩte ndĩreciria nĩho hanene, na ndakwĩra harĩa ũthiĩte nĩho haraihu. Rĩu rĩ, ũyũ ũreta nganga na ndirenda nginya kũmũgweta nginya rĩtwa, nĩ mawatho marĩa tũkoragwo namo, no nĩ ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, na sorry nĩ gũcokera kĩũria kĩu, tiga irio akũimaga na rĩu gũkũithia waru rĩ, nanga wahũragwo? Aca ndiahũragwo, no he maũndũ mamwe itangiuga haha rĩera-inĩ, niĩ nĩ ndonire maũndũ maingĩ mũno kũu, tondũ nĩ ngũririkana, we tata nĩ ũĩ nĩ wendagia mũng'arĩ. No nĩ ũĩ kwĩ mĩici ĩna mĩcinga yokaga kũu ĩkamĩthambia ngĩonaga. Ngai, mũici na mwandĩki wa mohoro ĩ. No niĩ ndionaga tarĩ ũndũ tondũ no nyumĩte gĩcagi. Ĩĩ nĩ ndonire tũmaũndũ tũingĩ no nĩ ũngenagia nĩ wahonokire tata. Thutha ũyũ wa maũndũ maya Ĩĩ nĩ mothe. acokire akĩhonoka. Ngai atũrie ũhonokio waku tondũ nĩ ndonire maũndũ manene kũu gwake. No rĩu ndona mateco macio rĩ, he handũ mahingagĩrwo magathambia. We ndwathambithio? Ndwathambirie? Aca. Na no njuge nĩ aheaga rĩera rĩega rĩa gũthoma. Niĩ nĩ ndakoragwo na karumu gakwa ga gũthomera ona njĩka macio mothe. Mũng'arĩ nĩ waheagwo? Nĩ mendagia hau ndona makĩendia, he karumu karĩa mendagĩria. Nĩ wanyuaga we nĩ waheagwo? Ĩ aca. Niĩ reke njuge ndacama o karĩa ka mwana kana ga kanitha. Niĩ ndĩrĩ o mũgima. Ndibei. Ndakĩambirie gũkĩnyua ndibei ndĩ kũrĩa gwitũ Kandũri, ACK, na ndakenereha tondũ ya mwana ndĩitagwo rĩ, ĩyo no no nĩ ndĩkĩnyuaga kandathimio na rĩngĩ magongona-inĩ. Na kau ti kagirie. Kau ti kagirie tondũ nĩ ga kĩgongona ga gũkĩrathima andũ. Rĩu ndaikaranga kũu nĩ ndacokire ngĩkĩra baba witũ marĩa ndĩragerera, na nĩguo acokire akĩaranĩria na mũtumia ũngĩ wetagwo Rhoda wa Cosma, na Ngai akũige handũ hega rĩera-inĩ, nĩ ahurũkire, akĩaria na mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina, mwarĩ wa nyina wĩho nake ahurũkĩte, na mwarĩ wa nyina nake tondũ arĩ mũtana hau na arĩ mũrathime, arĩ na nyũmba arĩ nayo kũrĩa kũndũ gwetwo Kamũkũnji na Huruma, akĩhe nyũmba ya rumu igĩrĩ Huruma njikarage, na ndandĩhagia ona kĩ. Na nyina wa Tabĩ onawe nĩ njugaga no ndũngũ nĩ ngũka gũkuona, wandorire ta mũirĩtu waku, na ũkĩhe rĩera rĩega rĩa gũthoma, ngĩgĩthoma kĩhinda kĩu ndagĩtigarĩtie thome, na koguo nĩ njokagia ngatho. Niĩ nĩ ndathomire, mũtumia ũcio nĩ aheire handũ ha gũikara, na tũtiarĩ handũ twagucanirie nake. Rĩu ndakĩrĩkia gũthoma, ndũĩ ndũngĩgĩthoma no ũgĩtũre kwa mũndũ no mũhaka ũkiumagare nĩgetha ũgĩethe wĩra. Yes. Mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ndĩrenda tũikĩrie nĩgetha tũgĩcoka na rũgano rwa Mũthoni wa Gĩtau. Tũgũcoka gũthikĩrĩria the success story. Nĩ tũkwamba tume rũgano rũrũ rwa maithori. Nĩ wona Mũthoni araria akaumwo nĩ ngoro. Aririkana kũrĩa anahĩtũkĩra hĩndĩ ĩrĩa athomaga, aratwĩra aimagwo nginya irio cia nda. No he mũndũ wamũkuaga tha tondũ Ngai ndagaga gũtũmĩra andũ ake igogo rĩa tha rĩgakũrekeria gĩa kũrĩa. Ũguo twacoka tũgũthikĩrĩria hihi rĩu rĩ nĩ wakĩrĩkia gũthoma, nĩ wathoma kothi ya ũtangathi, mwerekera nĩ ũrĩkũ? Mwĩroreri thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra ya like and subscribe nĩgetha ona ithuĩ tũkũre tondũ tũkũraga na twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ tũgũcokereria na Mũthoni wa Gĩtaũ. Kanya Kohoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga. O rĩngĩ nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũcagũrĩte ceceni ĩno ya Kanya ka Ũhoro TV. Tũkwaranagithia na Mũthoni wa Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũtangathi wa kahinda karaya kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a. Mũthoni nĩ ahĩtũkĩire maũndũ maingĩ na rũgano-inĩ rwake ngwĩciria nĩ waigua agĩtwĩra mĩnyamarĩko anahĩtũkĩra, ũrĩa anathoma na mathĩna maingĩ. Na rĩu nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Arĩkia gũthoma-rĩ, wĩra naguo hihi nĩ akũnyamarĩka kũwona? Mũthoni ta twĩre ũhoro wa wauma cukuru gwathire atĩa nĩgetha rĩu wĩkore nĩ woka Mũrang'a gũtangatha? Ndathoma mwaka wa 2004, 2005 harĩa Zetech College, kĩndũ mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2005, niĩ ndakĩrĩ o mũndũ ndakĩrĩ chap chap kaũndũ. Kuma harĩa ndathomagĩra college Summit House, gũthiĩ harĩa View Park Towers andũ arĩa makĩũĩ Nairobi, hatiarĩ hanene. Na he mũndũ ũmwe twathomaga nake onokorwo ndagĩthomagĩra ũmemerekia, athomagĩra kothi ĩngĩ, anjĩrire hena Mũethiopia aretha mũndũ angĩandĩkaga tũmaũndũ. Niĩ ndĩ ta Mũthoni ngiuga nĩ ngũgeria, kĩrema arũme nĩ kĩgariũre, ngũthiĩ ngerie, ngũthiĩ ngerie, hĩtũke kana nemwo. No rĩrĩa ndathire harĩa View Park Towers, ndikariganĩrwo, ngoroba 13, ngĩkora mũthuri ũcio wa kuma bũrũri wa Ethiopia, Ngĩgĩkĩmwĩra kothi iria ndĩreka na ndĩrakĩrĩkia mwaka ũcio mweri-inĩ wa Dithemba kana wa Gatumo. Akĩnjĩkithia interview, nĩ ndahĩtũkire. Agĩkĩnjĩra rĩu nĩ ndĩrenda ũtwandĩkagĩre mohoro megiĩ ũrĩa raia a kuma Southern Sudan mokire gũkũ bũrũri-inĩ. Na gwa kahinda kau raia aya a Southern Sudan marĩ aingĩ mũno kũrĩa Githurai 45 na Githurai 44. Koguo once in a while nĩ twathiaga na timu ĩrĩa twakoragwo nayo tondũ toni twakoragwo tũrĩ journalist gũkiuma ndũrĩrĩ itiganĩte, no niĩ ndakĩrĩ kuma wa rũrĩrĩ rũrũ rwa mũgambo ũyũ tũraria na inyuĩ. Twathiaga kũrĩa Githurai rĩngĩ nĩ ngũthiĩ ngakora mũndũ na maragia gĩthũngũ, ũkamũthikĩrĩria arakwĩra aimire kwao nĩkĩ, no aingĩ matwĩra maimire nĩ mbara. Koguo twacokanĩrĩria mohoro macio maratwĩra twathiaga tũkandĩka thĩinĩ wa magazine. Na magazine ĩyo nĩ ndandĩkire o kĩndũ mĩeri ĩrĩ, twandĩka mĩeri ĩrĩ nĩ macokire magĩthama magĩcoka kwao Ethiopia, koguo tũtiacokire gũkandĩka rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo no ndĩrathiĩ thomete tondũ kĩgeranio gĩa kĩmabũrũri kĩa ICM kĩa Journalism and Media Studies ndagĩkire Dithemba-inĩ ya mwaka wa 2005. Na ndeka, na njoke hanini thutha kidogo, mwaka ũcio wa 2005, andũ arĩa tũrũgamagĩrĩra history wega, nĩguo kwarĩ na rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba, na nĩguo kwarĩ na kũhũrĩra ndebe irigũ na icungwa. Irigũ rĩarĩ, no njuge yarĩ ta tabarĩra ya thirikari, yahũragĩrwo ndebe mũno nĩ thirikari, na kana kuga nĩ maranyita mbaru gatiba ĩyo, kana kĩrĩa kĩendekithagio thĩinĩ wa gatiba, nayo icungwa rĩarĩ rĩa kũregana. Na koguo kahinda kau nĩ ngũririkana, ceceni ya ũmemerekia ya KBC, arĩa mũtoĩ nĩ mũkĩũĩ nĩ ya thirikari, na redio ya Coro FM ĩgĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa gĩthaku kĩu gĩa KBC. Koguo nĩ ndambirie gũthiaga kũrĩa tondũ nĩ ndamenyaga o KK ũyũ wanjetheire cukuru nokuo akoragwo. Nĩ ndathire ngĩmwĩra no ũnjethere kaũndũ ingĩka. Akĩnjĩra rĩu haha rĩ, no ndorire kana mohoro maya maroka mandĩkĩtwo na gĩthũngũ rĩ, macenjio na gĩkũyũ rĩ, nĩgetha mamemerekio kũrĩa Coro na rũthiomi rwa gĩkũyũ rĩ, megiĩ gatiba rĩ, no ũhote? Ngĩmwĩra ta he ngerie. Nĩ athire akĩhe page ithatũ, ngĩcenjia we na gĩkũyũ, Ngai nĩ mwega ona waigua ndereirwo ikamba, gĩkũyũ no ndoĩ nĩ ũndũ wa guka. Ndacenjagia ngandĩka na gĩkũyũ, okorwo nĩ ta gĩcunjĩ kĩna kĩa watho, kamũhari kana, karauga atĩa, niĩ rĩu koguo ndacenjagia kuma rũthiomi rwa gĩthũngũ, ngandĩka na gĩkũyũ, ngacoka ngaingĩra studio nga voice wo kana rĩu ngatambũrũkia na na mũgambo Thauti wakwa, ĩkoywo na thauti Gĩkũyũ yakwa rĩu no nĩ ĩĩ yaku. ĩĩ. Na nĩguo ndathire na nĩ kwarĩ kwĩrutĩra tondũ siku hizi na no wega tũkĩre andũ ni kujituma. Niĩ nĩ gwĩtũma ndetũmaga ndirĩ kĩndũ ndarĩhagwo. Na koguo rĩrĩa ndarĩkirie cukuru kũrĩ mweri wa ĩrĩ, KBC nĩ yeciririe kũgerera Coro FM no mende kũgĩa na andĩki a mohoro a kwandĩkaga mohoro kuma icigo cietagwo cia district iria mũthenya wa ũmũthĩ iretwo cia sub county. Koguo rĩu twatũmirwo icigo-inĩ cia district. Na mbere ya tũtũmĩtwo, nĩ waigua twa approach wo mweri wa ĩrĩ, ta mĩeri ĩrĩ ũguo nĩ twathiire orientation, kana orientation no njuge nĩ gũthiĩ kũrĩa tũgakĩonio, ĩno nĩ ceceni ya thirikari, ũbatiĩ kwandĩka mohoro ũũ, mohoro marĩa tũrĩendaga mahana ũũ, na tũkonio ona mĩandĩkĩre ya mohoro. Koguo nĩ ta kuma kũrĩa cukuru rĩu ningĩ nĩ twathiĩ rĩu ningĩ gũgĩkindĩrwo wega, na kana rĩu gũkĩonio wega. Nĩ twathire kũu twathire o wakerĩ, o kiumia rita rĩmwe. Koguo twathire mweri wa ĩrĩ na wetatũ. No kũrĩ mweri ĩmwe wena, Mũthoni wa Gĩtaũ kuma Ithanga, nĩguo aiguĩkire thĩinĩ wa, kũrĩa gũtarĩ rami kana maĩ, nĩguo aiguĩkire redio-inĩ rita rĩa mbere. We, kau nĩ kaũndũ gakenirie andũ a itũra ritũ, gagĩkenia andũ a Ithanga, na mũno mũno gagĩkenia andũ nginya macukuru marĩa ndathomagĩra Kandũri, na nginya Ithanga, tondũ nĩ maiguire kwĩ ũmwe wao wambĩrĩria Makĩona itũra nĩ rĩauma mbĩa. Gwĩkĩra ithanga thĩinĩ wa Kenyan map. Ta nyitaga gũkũ gwa Kanyaka ũhoro tũheanaga iheo. Ĩĩ thengiũ. Nĩ ũndũ wa kũiguĩka rĩndio-inĩ. Ĩni. Kuma ithanga. Ĩĩ kuma ithanga na ngĩambĩrĩria kũgĩa ngumo ta ndegwa ndũi. Nĩma. Na no njuge nĩ ndagĩthire njandĩkĩte mohoro, njandĩkĩte ngamenyeka. Na niĩ Wambũi ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũkĩrerwo na moritũ, niĩ ndatuĩkire kairĩtu kena ũrũme mũno. Na arĩa nginya manjũĩ mũthenya wa ũmũthĩ no rĩu nĩ thiĩte horerete, ndirĩ mũrũrũ rĩu ta hĩndĩ ĩyo. Gũkũ nĩ kwoĩkaine Mũthoni wa Coro, Mũthoni wa Coro matũra-inĩ, gũkũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ njemanagia na andũ na amwe tũrakĩruta wĩra nao thĩinĩ wa ũmemerekio makanjĩra manjigua me standard two. Ũndũ ũcio no Acio ti kwĩnyihia we nawe tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ndigagwo. Mũndũ arakwĩra kaĩ mũndũ araciarirwo araikio wĩra-inĩ. Angĩ nĩ gwĩtua ũrĩa me ciana. Acio ngwĩciria marĩ a eight, marĩ eight. Nĩ gwĩtua ũrĩa me ciana. Ĩĩ no rĩu tũkĩrutaga Kaĩ wĩra. tũngĩtara kuma 2006 nginya thaa icio nĩ mĩaka 19. Rĩu nĩ mĩaka 19. Mũndũ aragĩkwĩra arĩ Niĩ wanjĩra warĩ two rĩ. Atarĩ gwĩtua baby. Nĩ ngona hau nĩ ũrahenia. Yeah, of course. Ona tondũ ndĩ mũndũ wa kamathabu aca hau. No korwo warĩ harĩa eight no njĩtĩkie. Ĩ hau hau ĩ sawa. Na ti eight warĩ secondary. Nĩ secondary? Tondũ ũmenye nake nĩ aroya mĩaka nginya ya gũthoma college nĩgetha akũ join Akĩrĩ guo. wĩra-inĩ. Na college twagĩthiaga tũkĩaria ma mĩaka ĩrĩ, tũtiakĩragia mĩaka ĩrĩ. Rĩu Mũthoni wa Gĩtaũ rĩ, nĩ wambia kũiguĩka Ithanga na nĩ watwĩra andũ a Ithanga nĩ makenerera ũndũ ũcio, maũiyũkia, no kaĩ rĩmwe nĩ ndigagwo nĩ ũhoro waku tondũ ndĩciragia gwĩ kĩndũ wendaga Ithanga tondũ ũkirakirĩte anga harambee Ithanga, anga wĩna kũ, anga wĩna kũ, nĩ that excitement kana rĩu andũ monire rĩu Mũthoni itũra nĩ rĩauma mbĩa rĩu ĩno nĩyo mbĩa itũ ĩrĩa tũrĩtaga magongona-inĩ kana gwathire atĩa? Kahinda kau twamemerekagia ka mwaka wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo, mwaka wa 2006, nĩ ndagĩire ngumo, na ndagĩa ngumo ndingĩkiuga ngumo ĩyo nĩyo yatũmaga ndagĩtwo kũrĩa ndetwo maharambee ngathiĩ. Ũrĩa gwathire nĩ atĩ nĩ wona maita maingĩ ũngĩrerwo na thĩna, ũgathiĩ umĩre thĩna ũcio wone mawega, mũndũ nĩ aiguaga gũcokia magũrũ na mũciĩ. Koguo ũguo nĩguo ndambĩrĩirie gwĩka, rĩngĩ nĩ ũgũkira wĩrwo Mũthoni wa Coro twĩna kaharambee ũka ũtũteithĩrĩrie. Maita maingĩ ũrĩa ndekaga, nĩ tondũ ndoka ndokire mwaka ũcio wa 2006 nĩ mwaka ta ũyũ, kwambĩrĩirie mĩto ya gũ campaign kana gwĩka campaign cia mwaka wa 2027. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga atongoria arĩa marenda kũrũgama itĩ itiganĩte, nĩguo mambagia kumĩra. Na tondũ ũmemerekia nĩ njĩra ĩmwe ya gũgĩkinyĩra andũ aingĩ, nĩ matũhũthĩraga mũno. Rĩngĩ mũndũ nĩ agũkwĩra ũka ũkandĩke mohoro kũna. Ta rĩu ingĩambĩrĩria kũrĩa gwitũ Gatanga, mũthuri ngũtĩĩa mũno wĩtagwo Peter Kenneth, nĩ akoragwo akĩnjĩta nĩ ndĩrenda tũkandĩke mohoro, tũgathiĩ kwandĩka mohoro. Ndacoka ndoka gũkũ Kandara ngĩkora mũthuri warĩ assistant minister hĩndĩ ĩyo wa mabarabara wĩtagwo engineer Joshua Toro, na mũtumia ũngĩ ngũtĩĩa mũno nyina Mbũi, cabinet secretary wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome. Ndathiĩ kũrĩa Kĩgumo mũthuri ũgwĩtwo Jamlik Kamau, na ũrĩa wakĩrĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo mũtigairĩ Kĩhara wa Mwangi. Ngacoka ngoka gũkũ Maragwa ngĩkora mũthuri wĩtagwo Elias Mbao. No njuge kĩhinda kĩu nĩo mandĩrire kĩũmemerekia tondũ korwo ndaikarire haha na ndiretwo nyumĩre ngamenyane na andũ na kũu ngahota kwandĩka mohoro, ndingĩakũrire kĩmohoro. Koguo wa mbere nĩ ndĩmacokagĩria ngatho, nĩ manyitĩrĩire gũkũra kĩmohoro. Na koguo hĩndĩ ĩyo ndagĩthiĩ na kũu nĩ ngũririkana gũtirĩ mũmbunge ũtanjĩra na Mũthoni nĩ ũkũgeithia andũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndamaribotagĩra kana ngamamemerekeria Live live. Live live na Magakena ĩmwe mũno. kwa ĩmwe magakĩnyona. Angĩ nĩ magũkiuga ĩ twĩciragia nĩ ndumia nene nĩ niĩ gaka. Ngumo ndĩigana mwene. Makanjĩra ngumo ndĩigana mwene na kau nĩ kaũndũ gatũmaga ona wĩigue na mbere gũthiĩ na mbere gwĩka wega na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku tondũ wa kuona andũ nĩ makũhiũkagia na magakorwo nĩ makenagĩrĩra ũrĩa wĩkaga na magatĩĩa ũrĩa wĩkaga. Nĩ twagĩkinyire hau tũgĩkĩhana karĩ ithuĩ DV wa Mbũi tondũ kaũndũ kariumĩra na kũu mũndũ wa mbere wambaga gũkinyĩrio nĩ Mũthoni wa Coro. Na makũhũrĩra okorwo nĩ kaũndũ karabatara hihi gagĩkorwo gakĩrorwo na njĩra ya ũrikĩru mũno nĩ maabitha a thirikari, kĩrĩa wekaga nĩ maabitha a thirikari wakinyagĩra nĩ ũgũkĩmera ũndũ ta ũyũ nĩ wonekana hana ũgakĩhũrĩra ta commander wa borithi rĩngĩ OCS rĩngĩ DV nao magagĩtacukia makinya marĩa magĩrĩire. Okorwo nĩ rĩngĩ nĩ mwana ũgũkĩigua nĩ aremereirwo gũgĩthoma, hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkiuga gwakĩrĩ o CDF na bursary ciakĩrĩ kuo. Andũ acio ndagweta Peter Kenneth mheshimiwa, akina engineer Toro, akina Jamlik Kamau, Alice Wahome nĩ ngũririkana wanathomithia twana ngũhete mwĩna Jamlik Kamau, ona Elias Mbau nĩ mathomithagia twana tũu. Na koguo andũ nĩ monaga atĩ ũkinyĩrĩte Mũthoni wa Coro kana Mũthoni wa Coro matũra-inĩ, thĩna waku nĩ wona kĩhonia kana nĩ wahota gũkinyĩra ũtongoria. Twakoragwo tũhana tarĩ ithuĩ cianda iria makinyaga nĩgetha makinyĩre atongoria. Na tũtiumire tũregete kũmateithĩrĩria gwĩka ũguo na tũtiamũconorithirie. Ona ũmũthĩ na githĩ toguo tũgĩkaga? Nĩ ũhoro wa ma. Noguo tũgĩkaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo njuge ũguo nĩguo ndokire ngũrĩte kĩũmemerekia. Rĩu macio watwĩra kĩndũ gĩtagwo mohotani kana maũndũ marĩa wĩkĩte ma mohotani. Mũthoni ndanona nginya kũndũ ũthiĩte ũkanĩrĩra rĩngĩ mũndũ wĩna wathe mũna, bamĩrĩ ĩna wathe mũna ĩna thĩna, nyũmba nĩ ĩragwa na andũ acio tũkona nĩ mateithio. Those are what we call success stories na iria cigũtuĩte mũthoni na nĩkĩo Ngai akũrathimaga. No ta twĩre atĩrĩrĩ, field work gũkũ guothe Mũrang'a mĩaka ĩyo ũhiũngĩte Mũrang'a wanacemania na moritũ? Hĩ, handũ hothe ũkũigua hena umithio hatiagaga moritũ. Kahinda gaka ũraigua nĩ wakĩmenya ithuĩ tũrĩ anĩrĩri na yathũra mũmĩanĩrĩri. Na Wambũi no nyende kũgweta atĩ ithuĩ twokire kĩhinda kĩrĩa mũkũigua ikundi iria ciekĩrirwo mĩkana nĩ thirikari ciarĩ na hinya mũno mũno mũno. Na kwoguo ona rĩrĩa twandĩkaga mohoro, na reke njuge nĩ twagĩire mahinda maritũ tondũ niĩ mwĩrĩ wa mbere kuona ũragĩtwo ndonire nĩ ũndũ wa ikundi icio, ndianarĩ ndona. Na tũkĩandĩka mohoro nĩ twakoragwo ona rĩngĩ ũkaigua nginya kĩmeciria nĩ ũraigua ũkĩgiĩka tondũ nĩ ũthire wona mĩĩrĩ ũtarĩ wona na nĩ ũkwandĩka mohoro macio rĩngĩ ũgakĩhũrĩrwo thimũ ũgagĩkorwo ũkĩguoroherio mũtũrĩre waku. Nĩ ũrĩkiuga kaũndũ rĩngĩ atongoria matarenda kũigua na ta mũtigairĩ kĩhara nĩ wendire kũhũrĩra ikobi kanitha na ĩĩ nĩ endire kũhũra ikobi kanitha no ũkĩhurũke thaa tondũ ona ũtanagĩthiĩ no twakĩiguanire ngĩgĩkwĩra. Ĩĩ nĩ waikaraga ũkĩnjĩra ndibatiĩ kwandĩka mohoro ma mũndũ ũngĩ kĩgumo na nĩ gwakĩrĩ andũ ta Jamrick Kamau, nĩ kwarĩ injinia Gakinya, nĩ kwarĩ na andũ aingĩ nginya Rose Njoki. Na njĩra nguhĩ rĩ, ũrauga ũhoro wĩgiĩ ta rĩu wakorwo nĩ kwenderio guoya kĩũteti tondũ niĩ ndĩ mũteti, nĩ niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kĩgumo na kwoguo we Mũthoni ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtangatha ũhoro wa mũndũ ũngĩ ũrenda gĩtĩ. Ngĩhutia na njĩra nini gwathire he handũ Hĩndĩ ĩyo Jamrick ndathurĩtwo mũmbunge, mũmbunge wa Kĩgumo arĩ Kĩhara wa Mwangi, na koguo nĩ ndetirwo handũ hetagwo Kĩiria Ngoro harĩa Polytechnic, handũ ciana ciaheagwo ũteithio, ciaheagwo wheel chair, aciari ao makaheo bursary cia cukuru, na nĩ maheagwo nginya irio cia kũrĩa. No rĩrĩa ndandĩkire mohoro macio, Mũtigairĩ MP nĩ ahũrĩire thimũ Kĩhara wa Mwangi, akĩnjĩra kamũndũ kau ũragweta redio-inĩ rĩ, nĩ ũrakwĩrire nĩko kamũmbunge ga Kĩgumo? Ngĩmwĩra ona ti mũmbunge niĩ ngwetire ta mũndũ wa wendi mwega, tondũ niĩ mũmbunge njũĩ nĩwe. Nĩ ahũrĩirie thimũ no harĩa twacemanirie kanitha nĩ angũthire na mũkwanjũ. No thutha ũcio nĩ twagĩcokire tũkĩiguana tondũ maita maingĩ mũingĩ ndũguĩkaga gũtũerewa. Kana gũtũtaũka wega ta andĩki a mohoro. Wa mbere ithuĩ tuge andĩki a mohoro tũtikoragwo tũrĩ a mũndũ, na ithuĩ tũthikagĩrĩria mĩena yothe, tondũ ũrĩa ũrĩa twarutirwo twĩ thukuru nĩ gũthikĩrĩria mĩena yothe, tũgacunga maũndũ macio, tũkamaiganania, tũkamamemerekia. Na koguo ndikuona ona ũmũthĩ ũyũ tondũ no wonaga nginya ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ matangĩenda kũigua tondũ we wĩ mũmbunge wa Mathioya, wĩ mũmbunge wa Gatanga, wĩ mũmbunge wa Kĩgumo kana harĩa hangĩ. Hihi waigua he mũndũ hihi ũrateithia andũ kuma kũu wonaga ta he gĩtĩ aragũtunya. Wa mbere njuge gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũciairĩ, gĩtĩ nĩ mũingĩ ũheanaga, na rĩrĩa wona wathukĩrwo gĩtĩ nĩ mũingĩ ũrutĩre wĩra. Na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũragũteithĩrĩria, tiga kũigua ũru tondũ mũingĩ o ũrĩa noguo ũgatigithũkania ngano na thawani. Ũngĩigua nĩ ũrutĩire wĩra, nĩ ũgũgũkindĩra. Ũngĩigua ndũgũgũthura, Mũingĩ nĩguo ũkoragwo na hinya, ona ti andĩki a mohoro twambe Mangĩigua tũmwĩre. we wĩ one term. Mangĩigua we maige maige cabaci ĩgarũragwo maita merĩ rĩa gatatũ nĩ gũcura. Nĩ Noguo magwĩka. kumagario. Koguo rĩ, mũingĩ na mũingĩ nĩ ũkwenda ikaranie naguo wega nĩguo wĩna hinya wa gũgũkindĩra, wa gũkwambararia kana wa gũkwehutia. Ti andĩki a mohoro na nĩ hau nĩho nyonaga nginya ũmũthĩ atongoria matirĩ matũnyitũkia wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, twokire gatiribũ karĩa wagĩkoraga Nĩ kwarĩ na kanyamũ kaheanagwo nĩ andũ a matatũ, magakĩhe andũ acio. Nĩ thirikari ĩno ĩkuo, thigari ici cia traffic kana cia barabara, he igoti rĩa ciateithagia kuoera thirikari, ndikĩũĩ kana nĩ rĩakinyaga. I get you, nĩ ndanyita. Rĩu Nyitaga hĩndĩ angĩakĩmenyire. ya itoi iria cioyaga igoti bara. Ona acio no moyaga. Na nĩ na nĩma nĩtumĩte kũnene Kũnene ta mwathani. tĩri wa kĩoro. Maheanaga tũrĩthiti twa mburuu, kũrĩ twa mburuu twa Monday, kũrĩ twa pink twa Wednesday, kwarĩ ũguo na nĩtwakĩonaga. Na koguo nĩtwakĩgereire maũndũ maritũ. Rĩu okorwo nĩ ta thigari ici, ũngĩgĩthiĩ ũgĩkĩanĩrĩre na iretia mahaki tondũ ningĩ andũ a matatũ nĩmagĩkire makona nĩmũtũhinyĩrĩirie mũno. Nĩ ithuĩ acio a kanjũ nĩtũrĩhire kanjũ. Nĩ ithuĩ acio nĩtũrĩhire igoti rĩa barabara rĩtagwo rĩa TLB. Nĩ ithuĩ acio kũrĩa tũthire Nairobi nĩtũrĩhire. Nĩ aya nĩmarenda kwĩna nyanake ici. Ningĩ nĩ mwatwĩtia magoti mata nĩ manegenaga. Rĩu ũngĩkĩandĩka mohoro mau, kaĩ nao aya thigari ici cia Wangũ nĩ makwambia gũgwetha ĩ. Koguo twarĩ na thũ nyingĩ, twarĩ na thũ nyingĩ. Mũno. No rĩu nĩ gũgĩthiĩte gũcenjetie, marĩa tuonaga hĩndĩ ĩyo tũtingiuga nĩmo tũrona ũmũthĩ, nĩ gũthiĩte gũcenjetie. No tũtikuga mũtioyaga, no muoyaga nĩ tuonaga no tũgakira. Nĩ gũkira. Nĩ gũkira tũkiraga, tũtigũkĩenda mbara thaa ciothe. Nĩ gũkira. Rĩu maũndũ Tũtirona kũhũrwo mĩena yothe. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu moritũ macio mangĩ Wambũi, ithuĩ tũgĩũka gũkũ ũthii wa na mbere ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici tiguo kwarĩ, tondũ tuokire hĩndĩ ĩrĩa tũngĩaigire kĩrĩa nyamũ cietwo mĩithikiri nĩcio ciakoragwo ihana bodaboda cia ũmũthĩ. Na ndakwĩra niĩ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakuirwo nĩ mũithikiri thiĩte kwandĩka mohoro ma mũirĩtu mũtumia mũthigari woragĩtwo nĩ mũrunawe mũthuri harĩa ceceni ya borithi ya Gacoco. Ti hĩndĩ mathĩna Gacoco mambĩrĩria andũ a Gacoco. Mũthuri mũthigari etire mũhiki kuma gwake akĩmũhũra mabunduki. Nĩma. Rĩu niĩ ngĩhiũka ngandĩke mohoro ndakuirwo nĩ maithikiri nawe ndarebanirio thĩ ta kĩmira ngĩgũthwo kũgũrũ. Ndarebanirio thĩ ta kĩmira ngĩringwo kũgũrũ nĩ maithikiri. Rĩu thabarĩ ĩgĩgĩkinya hau ngĩkiuga mohoro timo makĩrĩ ma bata mũno kũngĩra. Niĩ ndahũndũkire ona thutha ngĩũka thuĩrĩire ta wa rũhiti ũrĩa tũkĩheagwo karũgano mathiĩte kũrĩa matuya akiunĩka magũrũ. Niĩ ndokire o ũguo ngĩgĩkinya Karega ngĩoya ngari ngĩcokera na gũkũ Keno. Njuge okorwo nĩ mĩthiĩre ta andĩki a mohoro mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho nĩ kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ wa mbere barabara itirarĩ thondeke. Namba igĩrĩ, andĩki a mohoro nĩ tũkuagwo wana mũno. Tũĩkaine ithuĩ tũbatiĩ kũruta mawĩra mo. Wambũi nĩ ũgũkorwo nĩ wĩtirwo Kangema ũkandĩke mohoro, na njuge rĩu ndĩna gũkũ, nĩ ngũkorwo njĩtĩtwo Ndaka-inĩ, nĩ kwaumĩra ũndũ Makũyũ. Arĩa Makũyũ ndamera ngirĩrĩriai ndĩkie harĩa ndĩ, makũnjĩra ko ũrĩhagwo nĩ tondũ wa kĩ? Rĩu tũgakĩhana twagĩtuĩkire ngombo, twĩ maid cianyu, nĩ ta twetĩkĩrire nĩ ta tũtietĩkĩrire. Nĩ mwatũhikirie. Inyuĩ nĩ mwatũhikirie no mũtirĩ mwatũracĩria. Koguo ũgakora mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ndarĩ patient. Ona ũmũthĩ nĩ ũkoraga makiuga ũguo. Na oĩ agwĩta ũbatiĩ gwĩtĩka in the next 10 minutes ũkorwo hau. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ hau. Ũthiĩ ta rĩera kana ũmbũke. Koguo no nĩ mathiĩte mataũkĩtwo tũtingĩkorwo twĩkira handũ ithuĩ tũtihana rĩera. Koguo nĩ okorwo wĩna kaũndũ ũgagĩkirĩrĩria kũrĩ arĩa angĩ mathire makiume magĩũke. Na nĩ mũkĩũĩ nĩ tũgeragia na tũgakinya ona twakinya kwĩna nduma na tũkandĩka mohoro macio tũkamamemerekia na mũgateithĩka. Koguo kaũndũ kegiĩ perception ya mũingĩ kana ũrĩa mũingĩ ũtũkuaga atĩ wĩra ũyũ no mũhaka tũrute kwĩ riũa na gũtarĩ kwĩ mbura kana gũtarĩ. Ũhoro wĩgiĩ moritũ ta macio ma mĩthiĩre, macio nĩ mamwe ma moritũ marĩa tũngiuga ithuĩ ta andĩki a mohoro twagereire. No ndĩkiuge barabara nĩ ciakirwo, mũgathe Uhuru wa Kenyatta thengiũ mũno. Mũthuri reke ngwĩre tiga nĩwe ithuĩ tũtingĩrĩ tuona rami gwitũ Ithanga na matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa bũrũri. No niĩ njugaga ta Ithanga tondũ nĩkuo gwitũ, kũndũ tũtoĩ kana nĩ tũngĩkona bara. Na nĩ barabara ĩrehete umithio mwega mũno Wambũi, tondũ matunda maitũ nĩ makinyaga thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ciana citũ nĩ ihotaga ona gũgĩcera ona gũgĩthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire ikĩgera rami-inĩ ĩyo. Na ndĩkiuge generally ona thogora wa mĩgũnda itũ ĩgĩgĩtuĩka ya kũgĩa ĩ gabeca kega. Wauga wega mũno ciĩgiĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ngũmũgweta tondũ nani niĩ nĩ angenagia niĩ ta Wambũi na ndiconokaga kwanĩrĩra ũguo na nyanagĩrĩra na kayũ ngauga nĩ angenagia nĩ arutire wĩra mũthuri ũcio. Ona mbeca twaigua nĩ ciakombagwo nĩ tuonaga ũrĩa ciekaga. No ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwauga nĩ mwakĩirwo bara Ithanga rĩ, na mwacoka mwera Uhuru bara tũtikwenyũra tũrĩe rĩ, na andũ magĩka ũrĩa mekire rĩ, Muthoni nĩ ũkuona ta kwĩ hĩndĩ bara ĩyo yakirwo Ithanga gũgakĩa mũthenya ũmwe andũ mokĩre makore ndĩrĩ ho? Wa mbere nyambe njĩre na to andũ a Ithanga, nĩ nginya andũ a Makũyũ, tondũ barabara ĩyo itũ ya gũthiĩ Ithanga yumĩte harĩa Bombo, ĩgatuĩkanĩria Kamahũha ĩgathiĩ kũrĩa kũngĩ. Niĩ nĩ nyonete barabara ĩgĩakwo kuma Sabasaba taũni ĩgathiĩ Kamahũha. O niĩ haha nĩ nyonete barabara ĩgĩakwo kuma handũ hetwo Kabati ũkathĩrĩrĩka ũguo ũgathiĩ nginya gwa Gakuyo. Barabara nĩ ciakĩtwo cia Mau Mau nĩ tuonete igĩakwo onokorwo itirĩ ciathira na barabara iria ingĩ. Njuge wa mbere gũtirĩ hĩndĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria ũrĩa wakithia barabara angiuma wathani-inĩ agoka kũgĩra barabara ĩyo. Koguo we we wĩ hau kwathamia kanua, kũhingũra kanua kuga barabara itirĩagwo, ithuĩ gwitũ ithanga nĩ tũĩ nĩ irĩagwo. Gĩtũmi na kĩene nĩkĩ? Ta rĩu ira ndĩrarĩ gwitũ gĩcagi, ndĩrakorire my dad icungwa rĩragĩrwo hau mũciĩ, kũu mũciĩ, macungwa marĩa makũraga gwitũ, no mbere ĩyo Koguo ararĩra bara ĩyo. macungwa macio mangĩratuirwo marakinyaga thoko thutha wa ciumia nyũkwa. Ciumia igĩrĩ. Koguo barabara ĩyo nĩ tũramĩrĩra. Koguo mũndũ wa kuga barabara ndĩrĩagwo, kaĩ hau nĩ ũrĩte ĩ. Nao no nao to marakĩgetha, nĩ tũtigane na siasa. Rĩu rĩ, nĩ watwĩra moritũ marĩa mwahĩtũkĩire kana wahĩtũkĩire rĩrĩa woka wĩra-inĩ, na nĩ maingĩ nĩ ndaigua. No he kĩũria specific ndĩrenda gũkũria kĩgiĩ moritũ. Mwaka wa 2007, 2008 hau, nĩguo gĩkundi gĩkananie kĩa Mũngĩkĩ kĩarehe ũmaramari mũno Mũrang'a. Na kanitha-inĩ harĩa Mũthithi, ndĩraririkana mũndũ councillor ũcio twamwĩtaga Wathu. Harĩa kanitha-inĩ area ĩyo ya Wathu rĩ, Njora, he mũndũ, harĩ andũ moragĩirwo kanitha-inĩ na nĩ gũthĩnjwo mang'eirwo. Marĩ aya? Nĩ wathire gwĩka riboti ĩyo? Wa mbere ona ti hau ha Wathu, ha Wathu nĩ harĩa PCEA, ha mũtumia ũkĩrĩ igweta wĩtagwo Lucy Wangũnjiri. Hau hetagwo Gakĩũ, na Gakĩũ no njuge nĩ harĩa magomano ma njĩra ya kuma Kaharati ũthiĩte Kangarĩ, na njĩra ya kuma Icagaki ũkĩthiĩ na Kangarĩ, nĩ hau magomano macio. Koguo itĩna inini kuma hau Gakĩũ, kana Karurĩ, ingĩhũthĩra rĩtwa rĩrĩa andũ makũmenya mũno, nĩho ndereba na conductor wake makorirwo mang'etwo. Na mang'etwo nĩ arũmĩrĩri kana amemba a gĩkundi kĩu gĩekĩrirwo mũkana. Niĩ ndikwaga gũkiuga gĩtagwo kĩa Mũngĩkĩ. Nĩ tũkenaga nĩ mwacenjirie andũ aitũ. Na njuge ngari ĩyo kana ndereba ũcio na conductor acio marĩ arata akwa mũno, tondũ marĩ wĩra-inĩ wao mangĩathire makore kaũndũ nĩ mahũragĩra thimũ akanjĩra nĩ andũ ndoĩ, nĩ andũ ndoĩ one on one kana ũrĩa ugaga arata aku. Ĩĩ, Mwangi na ndereba nĩ twoyaine mũno. Na marĩ harĩa Mareira na ũrĩa ũngĩ arĩ harĩa harĩa mũrĩmo handũ hagwĩtwo Kamukabi. Nĩ andũ twoyaine nao mũno. Na kwoguo na kũmenyana gwakwa nao nĩ mangĩathire makore hĩndĩ handũ hena mũtino wa barabara makahũrĩra thimũ mũthoni wa coro, henda handũ honeka ũndũ thiĩ ũrore, mũthoni wa coro mũthiĩ he mũndũ wona ũndũ thiĩ, kaũndũ ta he handũ hagwĩte mũtĩ, maũndũ ta macio ũguo. Kwoguo nĩ mamenyithagia maũndũ ũrĩa mahana. Na kũrĩ mũthenya ũcio ndahũrĩirwo thimũ, ngĩrwo kwĩ ndereba na conductor mang'etwo, na ngari ĩrĩa maima nayo ya matatũ ya ũkui wa mũingĩ kuma Kangarĩ gũthiĩ na Nairobi, na ĩgũkuĩte iria nĩ njine. Wambũi no nyambe ngwĩre hĩndĩ ĩyo kwehĩte kaũndũ kau ga gũkorwo kwĩhĩte, niĩ nĩndaiguĩte kaguoya keho niĩ ndaikaraga Nairobi, koguo niĩ ndaumaga Nairobi ngoka gũkũ, ndaikaraga Kariobangi South. Ndahũrirwo thimũ ndĩ Nairobi ngĩrwo ũrĩa gwaikara, na nĩ ngũririkana nĩ twokire nayo nayo, na mũthuri ũrĩa waheire lift na nĩwe MCA thaa ici wa kũndũ gwĩtwo Kahumbu ward wĩtagwo Isaac Njoroge kana Chefman. Njoroge. Nĩ ũririkanaga wanjoire harĩa Allsops, harĩa ha GSU, ũkĩnjĩra gĩthaka nĩ kĩa mbue, nĩ tũkinye gwitũ mũciĩ Mũthithi ti kwega. Na nĩguo twokire, na twoka hau nĩ twakĩmakorire mĩĩrĩ ndĩoetwo, no niĩ ũndũ ũrĩa wamakirie Wambũi, nĩ atĩ kũringana na arĩa matangĩtindire makĩũrio tondũ ngari ĩyo nĩ yakuĩte andũ, kũrĩ athii amwe matekirwo ũndũ no nĩ maborirwo, matwĩrire mambirie gũtonyio kanitha, rĩrĩa amemba amwe maramabora kĩrĩa mũndũ agũkuĩte, nĩguo nake ndereba mwena ũyũ na conductor wake mang'eagwo. Ngai. Koguo nĩ maiguaga makĩrarama nĩ ruo. Na nĩ twathiĩ hau nĩ twakorire he mbeca ciaitĩkangĩte, ngari yarĩ njine nginya mĩtũngi hĩndĩ ĩyo iria rĩakuagwo nĩ mĩtũngi, mĩtũngi yarĩ mĩcine. Na nĩ twakorire mĩĩrĩ ĩ mwena ũyũ wa barabara naguo mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩguo ciongo irĩ. Nĩ ũndũ wanjĩkĩrire ngunyĩrĩ na ngĩigua guoya mũno, na ngĩgeria gwĩcũrania, hĩ, andũ acio magĩgakua gĩthemba kĩu makua nĩ maiguire ruo rũingĩ mũno. Koguo itũra Marang'erwo ki? Ngĩigua tondũ nĩ ndathuthuririe kidogo, nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩaikaraga mũno gĩgĩtagia andũ aya mbeca, nĩ mamerire matikũmahe ciringi 200, tondũ anake acio marũgamaga handũ hetagwo Karurĩ, handũ he cukuru itagũtinda ngĩgweta mũno ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩ o hau andũ nĩ makũmĩmenya. Marũgamaga hau mageterera ngari, na koguo no mũhaka ũngĩamaheire ciringi 200 kana 100. O mũthenya? O mũthenya, na tiga o mũthenya, o ithiĩ. Rĩu aya nĩ maregire, nao makĩrwo na inyuĩ nĩ tũkuonana. Koguo mambirie o gũthiganwo kuma o harĩa Mareira, na ũrĩa hihi wakĩmathiganaga nĩ akĩhũragĩra aya mametereire haha makamera nĩ magĩũkĩte. Na rĩu nĩguo mathire magĩkora ngari hau ĩigĩirwo mahiga ĩhingĩrĩirio bara, na nĩguo monereirio kanitha hau, ndereba agĩcũhũrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩake, conductor taguo, na makĩgerwo ngero ĩyo. Koguo njuge kahinda kau nĩ tuonire maũndũ maingĩ mũno, tondũ ningĩ twaikarangĩte harĩ mũrutwo wa form two na mũrutwo ũngĩ, ona gũkũ Icagaki nao moragĩirwo nyũmba kwao. Na ĩĩ makĩng'eo twathikĩrĩria tũkiuga nĩ muma mararega kũnyuithio muma. Tũikarangĩte ningĩ mũrutwo wa form 3 na gũkũ gwetwo kũndũ Kagira na gũkũ Gaicanjirũ nake nĩ ang'eirwo. Koguo nĩ twaikaraga tũkĩigua ikuũ cia mũthemba ũcio na andũ kũragwo na njĩra ya mũthemba ũcio wa kũng'eo. Na itagũthiĩ kũnene, gũkũ tũrĩ handũ hagwĩtwo Kabati kana Gĩthũngũri location, cibũ wa kũu nĩ ang'eirwo na twarũmĩrĩra twaiguire no anake aya. Rĩu ũcio nĩwe warĩ mũthirikari wakwa wa mbere. Kaĩ na kangĩ nĩ mang'eire cibũ ĩ. Kũigua mang'eete cibũ. Anga nĩ rithathi ahũrirwo kana nĩ mamũragire. Kangĩ nĩ moragire cibũ. Ĩĩ kũrĩ hĩndĩ magĩe nĩ twaiguire mohoro-inĩ mathiĩte kwenda gũtharĩkĩra kwa ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũtigairĩ John Njoroge wa Mĩchuki. Na hĩndĩ ya cibũ atiakiumire matiokĩte atĩ ona ndũngĩeciririe nĩ ekinaĩ. Akiuma akiuga nĩ niĩ cibũ wa itũra rĩrĩ, makĩmũnina koguo kwarĩ kũru hĩndĩ ĩyo. Ndĩrakira ngageria kũhũra mbica ya rĩrĩ, Mũthoni nĩ ũhĩtũkĩire, okay, nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ macio mothe, no ndĩrenda gũkũria tondũ this is your story, rũrũ nĩ rũgano rwaku, we ta Mũthoni wa Gĩtaũ rĩ, maũndũ maya mothe ũrona tarĩ maũndũ me magigi rĩ, nĩ ũrĩ wahĩtũkĩra kana nĩ ũrĩ wathiĩ through counselling, motaro ma kũgeria kũ debrief kana kũhũmũkia meciria maku kumana na magigi maya waneyonera? Reke njuge ndandĩka mohoro ma mũthemba ũcio especially ma njũragano, sorry, niĩ ndainũka mũciĩ ndathiaga ngehingĩra na thĩiniĩ, ndikũrĩa, ndikũnyua, na ngekunĩka tondũ niĩ ndonaga ta ngũkora acio maroraganire nja. Koguo nĩ kĩũndũ wa mbere kĩambire kũnjĩkĩra guoya mũno, na ngĩambia kũgiĩka meciria mũno tondũ mĩĩrĩ ĩyo nĩ waigua niĩ nĩ ndĩramĩona kũmĩona. No kuona mũragĩre ũrĩa mũndũ oragĩtwo nĩ ta nyamũ, ũitangĩki wa thakame, na gũgakĩũragwo nginya andũ arĩa ũkĩũĩ, kĩũndũ kĩu gĩgĩka, mbica ĩyo ĩngĩkabutĩka thĩiniĩ wa meciria maku, niĩ ona ũmũthĩ ũyũ nyonaga tarĩ ya ira ndĩrĩ yabutĩka. Nĩ kaũndũ kangiire kĩmeciria na Nĩ ũkĩũĩ twĩ kũrĩa thukuru wa Mbui twakĩragwo andĩki a mohoro nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũrĩ andũ mũngĩtiria atĩ you should maigaga na kĩngenu atĩ to have a thick skin. Koguo no ndakĩ Yet you're still human. ndageragia gũgĩkorwo na thick skin no nĩ ũgakora kĩũndũ kĩu nĩ kĩragũthumbũra na mohoro no ũrĩandĩka. Na maũndũ maya nĩ mangĩaumĩrire ũmũthĩ, maumĩre rũciũ, maumĩre oke na no ũkwandĩka. Nĩ ũgũthiĩ ũmemerekie. Nĩ ũrĩthiĩ hau maũndũ macio monekanĩire harĩa hetagwo scene of crime. Koguo Niĩ reke njuge ndiaimire mũndũ ndaimire andarĩirie maũndũ maya, kana akanjikaria thĩ akageria kũhoreria meciria, niĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩkire counselling, ndirĩ. Mũndũ atigagĩrwo bamĩrĩ yake na andũ ao. Gũtirĩ, ona arĩa matwandĩkĩte ona ona ta gwitũ wĩra-inĩ, tũtiaimire hihi tũgĩikarĩtio thĩ tũkarĩrio tondũ hihi ona nĩ mangĩarirwo mangĩarutirie ha, tondũ ũndũ ũcio wakĩrĩ thĩinĩ wa icigo cia kĩrĩma warĩ mũingĩ mũno. Mũno mũno. No ũ recommend andĩki a mohoro magekagwo counselling? Ah, wĩkinaĩ ũcio wathira nĩ tũkĩonete mawĩkinaĩ mangĩ maumĩrĩte. Nĩ kũrĩ wĩkinaĩ wa gũkorwo atĩ kũrĩ icigo cikĩiyagwo mahiũ na ũgagĩkorwo nĩ gũkoragwo na ndathũkanio cia mĩcinga mũno. Na we wĩ mwandĩki wa ũhoro ũkoragwo ũkĩandĩka mohoro macio. Nĩ ũgũthiĩ ũkore kũndũ kũngĩ gũtũraga andũ me barabara magĩikia mahiga, ũrĩ o kũu wĩ mwandĩki wa mohoro. Niĩ harĩ niĩ ũrĩa ingĩendekithia nyũmba cia mohoro kana arĩa matwandĩkĩte, nĩ wega ona kana ikundi kana organization iria ikoragwo, no nyende ci come up na njĩra mwanya mwanya kana ithundũre njĩra mwanya mwanya kana ciambĩrĩrie, no korwo nĩ ciambĩrĩirie itheremie na ikindĩre na njĩra nene mũno. Ũhoro wĩgiĩ kwambagĩrĩria gũceraga icigo-inĩ cia kauntĩ makĩaragĩria andĩki a mohoro, wa mbere makamathikĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ maritũ mageragĩra, na nao makarora kana hihi nĩ andũ marĩmethagĩra atarani arĩa mangĩhota gũkorwo no maragĩrie andĩki a mohoro, makahorera meciria, tondũ ndigwĩciria bũrũri ũyũ no ũikare ũtakũmemerekia mohoro, na ithuothe tũngĩkĩiga mĩro thĩ ya kũmemerekia, bũrũri ũyũ ũngĩhana nduma. Koguo nĩ wega hakwa niĩ korwo no njũrio, gũkorwo na andũ a mũthemba ũcio, tondũ wĩra ũyũ ndũgathira, ũmemerekia ndũgathira, ũmũthĩ tũraria ici Wambũi, mũthenya wa rũciũ tũkaria maũndũ mangĩ oke, tondũ nĩwaigua andũ nĩ maheire, rĩngĩ ngari ikuaga maguta ta ma betũrũ nĩ irĩpũkire ciacina andũ, ũrathiĩ ũgakora mahĩa moru, mĩtino nĩ tuonire, koguo maũndũ maikaraga magĩũkaga, koguo gũtirĩ hĩndĩ matakaumĩra, koguo he bata, niĩ no nyende kũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkoragwo atĩ andĩki a mohoro, no okorwo nĩ rita rĩmwe o mwaka kana maita matatũ o mwaka kana rita rĩmwe mweri, kũringana na ũhũthũ wao kana ũritũ wao, no nyendekithie andũ reke maikare makĩaragĩrio. Nĩkĩ? Tũkirĩte tũkona andĩki a mohoro nĩ mambĩrĩirie kwĩruta muoyo. Mũno. Na ũraigua mũndũ mũkĩmuona na gũkũ nja nĩ mwega tondũ hakorwo he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra mwĩroreri. Wahota kuona mwandĩki wa mohoro na gũkũ agĩtheka no kĩrĩa kĩ ngoro yake nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Na hihi angĩarĩrio kĩũndũ kĩu no kĩhũthahũthe na akorwo akĩona to we wika ena maũndũ ta macio nĩ aingĩ. Koguo ũndũ wa bata nĩ kũmanĩrĩria. No rĩu rĩrĩa kwaga mũndũ wa kũmwarĩria nĩ gũkoragwo kwĩna ũritũ mũno Mũno. Mũno mũno mũno. Koguo nĩ kũgĩe na session icio. Haya, mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ndĩrenda gũkũririkania o rĩngĩ, hutia hau hau, click, subscribe, like, hau hau hau, ndũkaigue hinya gũkorwo ũgĩtũnyita ũgĩtũnyitĩrĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũhoti wa gũkũrehagĩra ng'ano ta ici nyingĩ nyingĩ. Tũgũcoka o he Mũthoni, Mũthoni ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ gwakinya handũ rĩu Mũthoni ta Mũthoni rĩu tiga Mũthoni wa mwandĩki wa mohoro rĩ, Muthoni tũmũnanagia tũkamwĩta mama Malcolm. Muthoni rĩu nĩ atũhe ũhoro wa Muthoni nũ kĩmũciĩ twana wĩ mũrathime wĩna mathirĩ ũrarĩha. Nĩ ũndũ wa gũkĩona moritũ marĩa ndareretwo namo rĩ, niĩ nĩ ndeĩrire Ngai nĩ akĩndathima nĩ ndona wĩra, nĩ ndandĩkwo mwaka wa 2006 na nĩ thengiũ mũno nĩ njokagĩria ceceni ya ũmemerekia ya KBC. Rungu rwa hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo managing director ũgwĩtwo Wawerũ, David Wawerũ. David Wawerũ, baba itũ nĩ tũkenaga mũno. Nĩ watũheire handũ tũngĩhota kwonjorithia iheo ici citũ cia ũmemerekia na taranda. Koguo twandĩkwo, niĩ ndeĩrire niĩ ngwamba gwĩkinya ta kairĩtu. Na ndakĩrĩ o kairĩtu kanini ka mĩaka 22. Ngiuga niĩ ngagĩa kana thutha wa mĩaka 3 kana 4. Na ũguo nĩguo gwathire. Koguo ndaikaranga ta mũirĩtu nĩ wakĩmenya ũkĩrĩ na rĩtwa. Matiragĩkuona na gũkũ ta mũhũri waku wa mbica matiragĩtuona. Makiunaga maitho. Ĩĩ. Magĩikagia Na niĩ mistari. Niĩ karũgano gakwa Mbũi nĩ karitũ tondũ mũthuri ũrĩa wahikirie kana mwanake ũrĩa wahikirie, niĩ he handũ ndigĩrĩire, niĩ ndĩ secondary nĩ ndahunjagia. Rĩu nĩgetha ũtige kũnjũria ũhoro wa kanitha umaga kũ. Pastor, Niĩ Pastor rũirũ who? Niĩ rũirũ hunjĩtie. Pastor Pauline. Rĩu rĩ, ndĩ harĩ, ndĩ kũrĩa Kandũri primary school, nĩ twathiaga Sunday, twagĩthiĩ Sunday nĩ twa graduate tũgatuĩka youth. Koguo niĩ ndarĩ a very active member wa youth kũrĩa Kandũri ACK Church. Na nĩ mũrakĩririkana mũthenya ũngĩ nĩ ndĩrarĩ kũu kũnyitĩrĩra atumia. Na twĩ kũu, ndathiĩ secondary ningĩ nĩ ndaingĩrire kĩũngano kĩĩtaga Kenya Secondary School Christian Students kĩrĩa Fellowship. Na gĩtagwo KCC, KSCCF. Na nĩ twathiaga tũgacemania na arutwo kuma secondary ingĩ arĩa makĩrĩ rungu rwa gĩthaki kĩu kana ngwatanĩro ĩyo. Na twacemanagia Chania Girls every year nĩ twathiaga fellowship. Na rĩrĩa twĩ Chania tondũ Chania nĩ takuo twakoragwo na nĩkuo twakomaga. O rũcinĩ no igua kwĩ andũ mathire matũra ma Ruiru, Murera, Gĩthũngũri, Kĩandutu. Mũno mũno niĩ ndathiaga Ruiru twathiaga kũhunjia kũu. Na tũrĩ o kũu nĩguo niĩ mwanake ũyũ tũgũcoka tũhikanie thutha wa mĩaka mĩingĩ. Twacemanirie kũu, twacemanirie kũrĩa Chania. We arĩ form 4 niĩ ndarĩ form 2. Na koguo actually ndarĩ form 1 we form 4. Na ona athiĩ university tondũ arĩkia form 4 nĩ athire University of Nairobi. Ndatigire gũka no okaga. No ngwĩciria wokaga nĩ tondũ wakwa. Na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ nĩ tũkwaria. Niĩ marũa ndiakwandĩkagĩra tondũ ndakĩreretwo nĩ tata na tata wĩ harĩa Mpeketoni. Nĩ wanjĩra arũme nĩ marĩ rwamba ndĩkinye mũno koguo noguo ndekaga. Na ndakĩrĩkia cukuru harĩa ningĩ ndathire Summit gũthomera ũhoro wa ũmemerekia kũrĩa Zetech College. Yakĩrĩ Summit House harĩa opposite Central Police nĩ mũkĩũĩ harĩa Central nĩ hakĩgĩte hagĩtwo igweta ta ndegwa ndũi kĩmera gĩkĩ. Hau nĩho ndathomeire. Nake ngiuga ndakĩrĩ Nairobi University. Harĩa twathiaga ranji no tũracemania. Koguo Ngai nĩ amĩkire sure nĩ tũraikara tũgĩcemanagia no nĩ tweranaga haha twambe tũthome. Na twathoma nĩ ndakĩrĩkirie nake nĩ akorirwo arĩkia na agĩgĩthiĩ attachment. Na nĩ ngũririkana ndatũmwo gũkũ hĩndĩ ĩyo yetagwo Maragwa district. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Murang'a South, gũtiarĩ Kandara, gũtiarĩ Kĩgumo. Ĩ yothe ĩturanĩirwo yetagwo Maragwa district. Nĩ ndokire gũkũ na ndoka gũkũ he handũ hetagwo Kenol petrol station. He betũrũ ĩyo reke njuge kahinda kau mwanake ũyũ mama we nĩwe warĩ mwene biacara ĩyo. Arĩ mwene biacara ya kwendia maguta, nĩ arĩ na kĩrabu na mũkawa. Na tondũ mwanake ũyũ athomeire maũndũ ma ũkinyanĩria wa njĩra cia kĩrĩu nĩyo ĩtagwo ICT, nĩwe nĩ ahetwo wĩra hau wa kũhota gwĩkaga kĩndũ gĩtagwo networking atĩ mũthuri ũyũ ona angĩkorwo e mũciĩ gwake nĩ akũmenya maguta ũrĩa marendio mũkawa na kĩ kũhũthĩra rĩu njĩra ici cia ũkinyanĩria. Rĩu agĩkinyanĩria kũrĩa no arakinyanĩria Rĩu no mwena waku. aranginyanĩria. Rĩu ndoka anjĩrire kaĩ Ngai endaga atĩa? Twambanĩrĩirie kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ twathiĩ ningĩ kũrĩa nĩ twacemania ningĩ nĩ wangora. Rĩu hau nĩho twambĩrĩirie ũrata. Na that was 208 tũgĩkĩrwo nĩ waigua nĩ kuma 206 nĩguo ndoka nĩ twacemania 206 207 rĩu 208 rĩu nĩkuo ũrata wambirie rĩu gũkĩmatamata. Na ndĩrĩ ona kĩremithia harĩa tondũ No ũrekinya. ndĩrenda ndute wĩra niĩ. No rĩu rĩ ndũgũ nĩ yagĩthire ĩgĩkĩingĩha na ĩgĩkĩmata biũ. 209 nĩguo ndamũtwarire kũrĩ aciari akwa kũrĩa Ithanga nake akĩndwara kũrĩ aciari ake. Na twagĩthiĩ thutha ũcio nĩguo ndacokire ngĩoha nda. Na ndiũĩ kana nĩ harĩa heragwo the worst happened. Ndagĩa nda na niĩ nĩ ndoĩ mwanake ndarĩ mũndũ. Ndĩ ndoha nda ndĩna mĩeri ĩtatũ, nĩ ngũririkana he mũirĩtu wahũrĩire thimũ, akĩnjũria nĩkĩ njĩkaga na mũthuri wake. Kai. Ndaiguire mbirigũri matũ, ndaiguire ki. Ngirigwo atĩ? Na tondũ mwanake akĩrutaga wĩra hau rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ĩ toka nyũmba ĩ, niĩ he thimũ ndahũrĩrwo haha ĩ nĩndamaka. Akĩnjĩra tondũ twĩ hakuhĩ kũhinga twahinga rĩ, nĩngũ. Oka nĩndamwĩrire. Niĩ ndaiguire ahũrĩra mũirĩtu ũcio thimũ, wa mbere ngĩkĩra ũira nĩmoyaine, Haiya. Agĩcoka akĩmwĩta rĩtwa inene itangĩkĩenda gũkĩgweta haha, na akĩmwĩra mũthoni andiga no ngũragire. Allah. Na mwanake agĩthiĩ na agĩthiĩ, niĩ agĩcoka akorire ngĩte mwana. Mũmenye arũme, arũme nĩ mũrĩ kaũndũ inyuĩ andũ aya. Ndũkamarume. Nĩ marĩ kaũndũ. Ah, rĩu ndiruma. Kĩmaramari kĩmwe gĩtigatũme tuge arũme nĩ nĩ ũrĩa meragwo tondũ rĩu rĩ twakĩrumanĩrio othe nginya arĩa ega au. Rĩu Ũmwe rĩ, ndakae gũtũma tũmabatithie. no hĩndĩ ĩyo rĩ, Mathai-inĩ rũũ rĩ, eh, nĩ aikaraga agĩũkaga kũndora. Nĩ okaga kũndora, nĩ njokagia ngatho Mathai-inĩ rũũ, onokorwo ndĩragũcokeria ngatho nawe ũkĩhurũkĩte no hurũke ũhoro. Nĩ ahurũkire mwaka wa ngiri igĩrĩ na 2021. Nake atũrĩte na mũrimũ wa cancer na ndoĩ, na rĩrĩa yamenyekanire yakĩrĩ o harĩa gating'oinĩ. Nĩ yathiĩte mũno. Nĩ yathiĩte mũno. Nĩ okaga akĩndoraga. No nĩ ngũririkana rĩrĩa ndagĩkinyire ihinda rĩa gũthiĩ kũgĩa mwana, na Njoki wa Kanjũ nĩ njokagia ngatho, nĩwe wandwarire ngagĩe mwana ndarũmwo, ngĩndwara Maragwa. Wauga hui. Na ngĩthiĩ ngĩgĩa kahĩĩ kega mũno. No rĩrĩa ndagĩire kahĩĩ kau, nĩ ũkĩũĩ nĩ gũgĩkinyaga handũ ũgakĩũrio mwana aretwo ũ. Ndahũrĩra Mathai-inĩ rĩu thimũ ndamũria tũtue mwana ũ, anjĩrire ambe ũmũtue kwanyu. Hau noho ndambirie kuona ndariri. Although he nyamũ ciĩtagwo red flag Amba nĩguo ũmũtue, kaĩ mũraciĩta. mwana acokaga gũcenjio rĩtwa? Mũraciĩta red flag, niĩ ndacionire mũndũ athiĩ tondũ nĩ athiĩ andiga na mĩeri ĩtatũ, oka ngĩte mwana. No mwana ena thikũ ithatũ ningĩ nĩ okire, akĩnjĩra no tũmahĩtia twarĩ ho, na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ nĩ njuge nĩndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra ciugo nditũ. It happens to every woman. Akĩnjĩra mwana reke atuo ithe, no ndiatuire ithe mũmũciari, tondũ nake mwanake ũcio wahikĩtie, kũrĩa nyina ahikĩtie ũcio tiwe wamũciarĩte, ahikĩte na mamu wao, koguo anjĩrire ndue ithe Ũrĩa wamũciarĩte. Ũrĩa wamũciarĩte. Ũguo nĩ ũĩ ithe mũmũciari? Ĩĩ. Na niĩ hau ngĩgĩtua Ngũgĩ, nĩ ndamũtuire, koguo ngĩta mwana wakwa, mwana wakwa nderwo ndĩmũtue gwitũ ndamũtuire Malcolm Gĩtaũ, wa Mũthoni tondũ nĩ wakwa. Oh yes. Rĩu ũyũ nĩ anjĩra tũmũgarũre ndetĩkĩra. Na twathiĩ twamũbatithĩria Juja tondũ mwana no mũhaka akĩhĩtũkĩre irũngo iria cia mwana tondũ akĩrĩ kanitha-inĩ. Baba ndarehire thĩna? Nĩ ndamũririe akĩnjĩra nĩ sawa. Angĩkorwo ithe nĩ oiga nĩ ekũmwenda rĩ, ndarĩ na thĩna. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩta Malcolm Ngũgĩ, Malcolm Ngũgĩ wa Kĩnyanjui. No niĩ Wambũi ndiũĩ kana nĩ njata itakoragwo nayo. Aca ndũkauge ũguo. Ũyũ mwana akinyia mĩeri ĩtatũ, ithe ningĩ nĩ ora. Amũtigire na mĩeri ĩtatũ ena nda, ningĩ ahũra ĩtatũ, nĩ ahũra gatarũ mũiko. 3 3 3. Agĩthiĩ na agĩthiĩ. Rĩu niĩ nani hau rĩ, ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ kũrera mwana. Ngĩikara mwaka wa mbere. Ĩĩ, na abatithio. Ĩĩ, agĩcenjia, na acenjirio rĩtwa na nĩ abatithio. Koguo maũndũ make nĩ wona ũrĩa maretĩka. No he kaũndũ ũtarĩ ũramenya Wambũi, mwaka wa mbere ũgĩthira, na mwaka wa kerĩ, niĩ mũndũ ndikamuona. Na athuri ta makaiconokagai, no tũkorwo tũhĩtanĩtie, no ũkorwo ũtakwenda, No mwana rĩ, mwana nĩ innocent, mwana ndarĩ na mahĩtia. No wethe njĩra o iria ũngĩetha ũke wone mwana kana ũrore mwana. Niĩ nĩguo ndamwĩrire mwana nĩ ngũcenjia rĩtwa. Rĩngĩ. Ndakwĩra o harĩa hena mũnyaka njĩkire. Ũmũthĩ ũyũ nĩgetha woere mwana waku kandi ya gũciarwo nĩyo ĩtagwo birth certificate. Karĩthiti karĩa waumire nako thibitarĩ, kau nĩko koyagwo, nĩko ka register marĩtwa ma mwana. Na mwana aretĩka ũ? Aretĩka Malcolm gĩtaũ wa ũ? Wa Mũthoni. Wa Mũthoni. Rĩu koguo niĩ ndathiĩ No wĩna harĩa. kandi ya gĩbatithio ĩrathoma rĩtwa rĩngĩ. Horera mũcere nĩ wa meroni ũhue maĩ ũyũ. Ndathiĩ harĩa ha DC harĩa ha wandĩkanithia wa birth certificate. Ndathiĩ ndagatwara ndaheirwo birth certificate. Ndaheo ndaikara ndaikara ndaikara. Ndaikara ndoria ona kandi ĩno ya gũbatithio rĩ nĩ yakĩ? Good. Niĩ nĩ ndathire o mũtungatĩri ũrĩa wabatithĩirie mwana niĩ ngĩmũhe rũgano rwakwa rwo na agĩcenjia. Tondũ hatiarĩ bata marĩtwa birth certificate ya mwana ĩretĩka ũũ na mwena ũyũ ũngĩ aretĩka ũũ. Mwana ũyũ angĩkaneneha nĩ akanjũria ciũria. Na kaba ngamũtaragĩria mũgima ũndũ akanyita ĩ, gũkĩra haha tũgĩe na maũndũ mangĩmũhĩngĩca. Gekana. Rĩu koguo nĩ ndacenjirie. Na ndacenjia niĩ ndakĩrerire mwana wakwa. Nĩ waigua atigire mwana ena mĩeri 3? Anga athiĩ na kũu maũndũ nĩ mamũrĩire mũno. Tondũ niĩ ndacokaga kũigua mwana wakwa agĩkinyia mwaka nĩguo nake mũtumia ũyũ rĩu wakĩmũtunyũkithirie kuma kũrĩ niĩ nĩguo agĩire kana. Na mũtumia ũcio nĩ agĩikangĩtie tũmĩaka gũkĩra mũthuri ũyũ wakwa, na arĩ na mwana wa mĩaka 6. No, ĩĩ, no nĩ atigire mwana wakwa agĩthiĩ kũrera ũcio, no wega. Na athuri conokagai mũno. Ti othe. Tũrĩkanĩire ti othe. Nĩ ũcio Athuri waku acio ũtarĩ amwe mwega. mũtaroraga ciana cianyu rĩ. Tũrĩkanĩire ti othe. Nĩ wega roragai ciana. Nĩ athire no mwana akinyia mĩaka 4 rĩ, ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wamũrĩaga mũno na rĩarĩ irigithathi rĩake. Ũndũ ũcio nĩ wamũrĩaga mũno na koguo na ngĩtuĩka nĩ ndathamire kũrĩa ndarĩ tondũ nĩ ndaiguire ndemena mũno andũ mariugaga atĩa. Ngiuma Keno taũni ya Keno ngĩcoka gũikara taũni ya Sabasaba. Na ndacoka Sabasaba ndathire gũikara plot ya mũmbunge wa Maragwa ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici wĩtagwo Wamaua. Ndaikara kũu ndaikarire mwaka na nuthu, na ndaikara mwaka na nuthu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ngĩigua mũrango wa gũthagũthwo. Kũhingũra ndonire nĩ mwanake ũrĩa wandeire. Amenya atĩa gwaku? Nĩguo ndarigirwo. Na oka niĩ tondũ no no ithe wa mwana. Na ndũngĩcenjia ithe wa mwana. Akĩnjĩra oka kuona mwana. Na niĩ tondũ niĩ kwarĩ o mwaka wa siasa. 2013. Athiaga na kĩmera Niĩ gĩothe. ngĩmwĩra nĩ ũgũtigwo ũgĩkĩona mwana niĩ ndathiĩ. Wamũtigĩra ũ? Niĩ ndamũtigire kũu akĩone mwana na nĩ ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra. We anjĩrire ndũkũndiga tumanie. Koguo nĩ onire mwana rĩu kwa wa mbere mwana ndamũĩ. Koguo mwana no mũndũ arona ndamũĩ. Na rĩu agĩthiĩ kuma hau ona mwana acokire ningĩ gũka kuona mwana ena mĩaka 7 ndĩrenda ũrore matĩna mau. Na nĩ ahĩtũkĩire ngwĩciria mwana no maragucania. Nĩ ahĩtũkĩire haha Keno athiĩte biacara ciake na gũkũ Nyĩrĩ. Akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ekwenda kuona mwana. Ngĩkĩmwĩrĩra kũrĩa tũikaraga niĩ ndĩ mwega mũno ndiramũhenia. Tondũ ndaikaranga ningĩ Sabasaba ndaimire kũu. Gĩkũyũ kiugaga wega warĩire kĩ? Kairĩtu kau no ti niĩ. Haya, tũthiĩ na mbere. Oka mwana, mwana matirĩ magucania, ona mwana ndamũĩ, no niĩ ndirĩ na thĩna nĩ oke one mwana. Ndũkanagirie mũndũ kuona mwana, reke we oke one mwana. Nĩ ũru kũmũgiria. Athiĩ mwana ena mĩaka 7. Nĩ mĩaka 6, 6 7 hau ũguo. Arokire kuona mwana wakwa akĩgimara nĩgetha athiĩ secondary ena mĩaka 14. Na ndiamũgiririe. Ona niĩ mwega kana mũũru rĩ, tondũ nĩ tũkĩragwo no wega mwana agĩkĩoe kĩrathimo gĩa ithe agĩthiĩ kũgimara. Niĩ ndamwĩtire. Ngĩmwĩra mwana nĩ arĩgĩthiĩ gũtemwo gĩũke mũmenye nĩ nakũ. Tũkĩmũtwara nake. Na nĩwe wagĩtwarire mwana akĩgimara. Mwana agimara, ona ũmũthĩ ndirĩ ndakuona. No Ngai no mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, na ndũkũmweterera tondũ rĩrĩ, Ngai akũhete wĩra ũrĩa ũkũhota kũruta. Ciana ici Ngai atũheaga ciĩ kĩrathimo. Ũguo ndũkũmweterera. Rĩu ũcio nĩ ũcio. Wambũi Kwĩna ũhoro ũngĩ na ndũkagwete marĩtwa. Gĩkeno kĩa mũirĩtu. Ndĩragwĩtigĩra mũno na marĩtwa. Ngũmagweta tu tondũ me Aca nginya birth ndũkamagwete ti wega. certificate-inĩ. Gĩkeno kĩa mũirĩtu wothe rĩ, kana mũtumia wothe nĩ kũgĩa mwana. Nĩ tũĩ kwĩ mũtumia wĩna kũu ũtarĩ nginya na mwana. Na nĩ atũraga oragia. Na rĩkorwo hihi Ngai wahe kana. Niĩ mwana wakwa akinyia mĩaka 2, o mũthuri ũyũ tũtarananĩria tondũ nĩ tũkĩragwo, tũgĩkindĩria tũkĩheo mbegũ kuma mwena ũmwe. Niĩ ngũhũthĩra Gĩkũyũ tondũ niĩ njaragia Gĩkũyũ. Nĩ ndamũhũrire ngĩmwĩra mwana nĩ akĩnenehire tuongerere kangĩ anjie nĩ agwĩciria. Mwana agĩkinyia mĩaka 4. No ũrakomia mĩguĩ tondũ He kĩrĩa ũkinyĩrĩte. Mwana nĩ akinyia mĩaka ĩna, nĩ tuongerere kana nĩ ngwĩciria. Agĩkinyia ĩtandatũ karũgano no kau ĩnana. Ĩ ngĩrigwo ĩĩ ĩĩ Gũtũra ndĩ wa kamwe. Na kana gaka no karaneneha karanjĩra mum atĩ ndĩkagũrĩre sister tondũ koĩ sister nĩ kũgũrwo agũragwo na nĩ kanjĩra nginya ma supermarket marĩa ingĩgũra. Agĩthakaga na nyau nyũmba. Ta njĩre. Rĩu hau gacagaca-inĩ icio. Akwĩraga ũthiĩ harĩa Kirere Mall. Anjĩraga thiĩ kũrĩa kaute Magomano twende Magomano ĩtagwo Magomano. Ah, County supermarket. Ĩĩ ya Njambi Annabel. Rĩu rĩ. Na ndũgĩthiĩ ũgũre. We wagaga kũgũra nĩkĩ? Rĩu ndũĩ rĩu ciana rĩu tũtigũraga. Ciana nĩ gwethwo ciethagwo. So twaikara mwaka wa 2017 18 twacemanirie na mwanake. Wanjĩra ndigakĩmagwete marĩtwa. Mwanake ũcio akĩambia kũnjuha, agĩthiĩ anjuhĩte ũguo tũkĩendana, na nĩ waigua nĩ thutha wa mĩaka 11, nĩ ndaiguire no nyende kana. Nĩ waigua mwana wakwa wa mbere nĩ akinyirie nginya mĩaka 10 na no aranjĩra no ende sister. Rĩu ĩ mwanake ũguo aranjuha rĩ, nĩ anyonanirie na aciari ake, na niĩ ndamuonanirie na aciari akwa ithanga. Na gacagaca-inĩ ũcio Ũcemanagia rĩ, na andũ serious. Wendo Ũcoke ũgĩkĩ ũtwĩre ndũrĩ njata. Wendo ũkĩingĩha sina nyota. Wendo waingĩha rĩ, mũthoni-inĩ wa ũcio agĩkoha nda mwaka wa 2020. Na kũrĩ mweri-inĩ wa 11 ndagĩire kahĩĩ getagwo Jaden. No mĩrũthi. Ah, niĩ ndiaraihi. Ah, kana kau eke njuge na nĩ wega Wambũi tondũ niĩ njugaga kwaria ma njaragia ma tondũ ma nĩ Ngai. Ndikuga nĩ ndonire mateso na mwanake ũcio although nĩ kwarĩ na mĩambato na mĩikũrũko na ndagĩa mwana ũcio nĩ andorire whichever support aheire akĩndwara thibitarĩ ngĩgĩa mwana, mwana gũtwara kiriniki no mwana akinyia mĩeri 6 nĩguo athire na nginya ũmũthĩ na mwana ena mĩaka 4 na Mathiaga nuthu. kũ kwa ndego? Ndiũĩ kana mũthiaga kwa ndego athuri aya. Ndirĩ ndamenya kũrĩa mathiaga. Nĩ oka kuona Nĩathire, mwana. Ndokire kuona mwana kuma thiĩ kuma mĩeri ĩyo 6, mwana ena mĩaka mĩeri 6. No tondũ ũrĩa ngwĩrire niĩ ndĩ mũhũngi wa ndeto, ndathikĩrĩria ndaiguire nĩ ahikanirie. Ũndũ ũmwe ũnduraga na mwanake ũyũ, nĩ ũndũ wa wendo na atumia rekei ndĩmwĩre, no wega kwenda mũndũ ĩ, no nĩ wĩtigagĩrie gĩcunjĩ fulani kĩa wendo. Tũkenda na hakiri no ti ngoro. Na wendana na mũndũ tiga kũmuonagia indo ciaku ciothe. Niĩ mwanake ũyũ nĩ ndamũhumbire mũno, arĩa moĩ nĩ mũĩ. Mwanake ũyũ ndamũcenjirie wardrobe kuma kĩara gĩa kũgũrũ nginya mũtwe. Na angĩanjĩrire ndĩmũ support na maũndũ marĩa anjĩra ndĩmũ support, tondũ niĩ ndarĩ na ũhoti nĩ ndamũ supportaga. Na nĩ twakinyire handũ agĩũka na idea cia biacara na nĩ ndaci supportaga. Na wanjĩra nĩ mwarathimĩtwo nĩ aciari. Ĩĩ. Na nĩ ngũririkana biacara ya mũico anjĩrire athiĩ kũiga wĩra wa mbaũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rwai. Na gũkĩrĩ mbeca iria ndagĩkũneire, ndikwenda gũtinda ngĩgweta. Nĩ ma hatirĩ bata. Na mbeca icio ndagĩkũhe wathiĩte kũhikania nacio. Koguo nĩ ndakũgũrĩire mũka, no wega. Na Single mothers anga nĩ monaga athiĩ ũhoro. ũguo nginya agĩkĩni block thimũ ciakwa, kĩ maũndũ maingĩ. Koguo niĩ no njuge nĩ ngereire maritũ. Na okorwo wetereire njite maithori niĩ ndingĩita. Nĩ njũĩ ndũngĩita. Ah, nĩ Tondũ njũĩ ndũngĩita. harakinyire handũ ndĩrona kaba wĩyende Wambũi. Na reke ngwĩre gũtirĩ we ũrarĩrio twĩragwo he mũndũ ũrarĩrio ndarĩ kũgũrũ. Na we ugaga no nyende iratũ njĩkĩre magũrũ maya ndĩnamo merĩ. He we wĩna iratũ no aroria nawe korwo ndĩna kũgũrũ. Koguo he we ũrarĩra na hau nawe korwo ndĩ twana. Na wĩ haha ũraiga anga Nĩ njũĩ kĩ. maũndũ marĩa makũrĩragia ti ta maya. Ah. No rĩu rĩ kĩrĩa kĩnduraga nĩ atĩrĩrĩ, ũragĩa mwana na mũndũ agagũtiga, na nĩma nĩ ndĩhotaga tondũ ndĩkĩrerete agĩkinya rĩu akĩrĩ cukuru nĩwe ũndĩhithagia. Nĩ mũthomithagĩria ciana? Kana to niĩ ndĩgĩcithomithagia na hinya wa Ngai. Nĩ Ngai ũkũheaga. No he ũndũ ngũmwĩra. Tondũ ciana ici Ngai nĩ agacirathima na single mothers, tondũ niĩ ndĩ single mother na single mother acio ũngĩ wĩna hau. No ti kuga ndĩ single mother atĩ ingĩthiĩ Ngai andathime na ngĩe mũthuri, niĩ nyendete family. Niĩ no njake family. No nĩ ngwenda kwĩra athuri aya mũgĩtũciaragĩra ciana, thengiũ mũno nĩ gũtũhe mbeũ. No mbegũ ĩyo nĩ yendaga gũtumberio na kwendwo. No inyuĩ mũtwĩkaga ũguo, ciana ici tondũ nĩ Ngai nĩ agacitheremia, hĩndĩ ĩrĩa tũgatua gũkũngũĩra, inyuĩ mũgaikara hema ĩrĩa ĩraura murĩrwo. Niĩ noguo ingĩmera. Nĩ kũrekereria, nĩ gũkũrekereria rĩrĩa kwĩna mathĩna. Ĩĩ, magaikara hema ĩyo ĩraura maurĩrwo arĩo, Ithuĩ naguo gũkũ ithuĩ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra. Nĩguo. Tondũ nĩ ũru mũno ũgĩte mwana. Ngoretwo ngĩthiĩ na Wambũi ngwĩre niĩ ngoretwo ngĩkinyĩrwo nĩ airĩtu atĩ Mũthoni wa Coro twagĩire mwana na mũndũ akĩndiganĩria. Niĩ ngakĩmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakĩmonia obici ya ciana na magathiĩ magateithĩka. Niĩ Mũthoni wa Coro nũ ũndeithagia? Ndĩ haha. Nĩ kaũndũ karĩa ũtwĩrire ka rĩrĩ, andĩki a mohoro nĩ mateithagia andũ mũno no o matirĩ wa gũkaĩra. Tondũ mũndũ wothe ũrathiĩ gũkaĩra arakũrora akarigwo we we wĩna thĩna ũrĩkũ. Moĩ rĩu we ũbatiĩ gũkorwo wĩ face of hope. Ũthiũ waku kana makuona we nĩwe mwĩhoko wao no we rĩ ũgũkora ũ? Na kaũndũ kangĩ no wega njĩre andũ, na gaka it cuts across, to atumia amemerekia na, ti to atumia kana airĩtu amemerekia, nĩ nginyagia anake na athuri. Mũkoretwo mũkiuga atĩ andĩki a mohoro kana amemerekia matigaga ihiko. Nĩ kaũndũ Nĩ kaũndũ karoka ga gũkua na wana. We wĩ mwanake ũkahikia mũndũ wĩna kĩo mũirĩtu mũmemerekia, ũgoka kũmũhũthĩra ũru. Na kũmũhũthĩra ũru nĩ kwenda gũkĩrĩa mbia ciake, kwenda kũhũthĩra maũndũ make, no we ndũrenda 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 kũnyita itemi. Hau nĩguo. Nawe mwena ũcio ũngĩ mũirĩtu, ũgũkora mwanake mũmemerekia ũraruta wĩra na kĩo, we ũrenda o kũrĩa indo ciake, Na no we kũhikĩra rĩtwa inene. na kũhikĩra rĩtwa inene wĩtanio na mũndũ mũnene no hatirĩ itemi ũrenda kũnyita. Na nĩ haragĩkinya handũ andũ magakiuga cigana nĩ cigana, tondũ rĩu niĩ hagĩkinyire handũ rĩa mbere njugaga mwana wakwa wa mbere agĩteo na mĩeri ĩtatũ, wa kerĩ agĩteo na mĩeri ĩtandatũ, rĩu ningĩ wa gatatũ ateo na mĩeri kenda. Ũgĩkĩrora ũguo, Ũkwamba ngakĩra kuongerera. Ngai ndingĩkĩenda ũguo, niĩ Ngai niĩ no ingĩenda kwa ihinda rĩrĩ no nĩ ndĩkiugĩte njambe ndĩhe thayũ wa ngoro, na rĩu nĩ ndĩkĩhonete mĩaka ĩna nĩ honete. Kũngĩthiĩ ũguo Ngai akorwo nĩ gũtuĩkaga soulmate nĩ Ngai ũmanyitithanagia, acio Oh, yes. by the way acio matikoragwo marĩ soulmate makoragwo marĩ kĩrĩa seed giver. Ũguo kũngĩkanakinya hau, Ngai nĩ akarathima ihiko citũ Wambũi. Acio Na makoragwo me arĩa angĩ donors. mena hau tondũ tũkĩrĩ amemeriki aingĩ nĩ tũkĩoyaine. Na gũkĩrĩ o nginya ona anake mũndũ nginya ararera ciana ciake mũirĩtu nĩ athire koguo. Ti kugaga ti ithuĩ ti atĩ tũtigaga ihiko tondũ gũkĩrĩ o maigĩte ihiko nĩ ũndũ wa Oh, nĩ ũndũ wa yes. kũ understand ana na gũthikanĩrĩria na kwaga kũhũthĩra na wana kana kũhũthĩra na ũru. Nĩguo. Yes. Ngai arokũhe thayũ, Ngai arokũhe hinya. Niĩ nĩ ndakena kwanza kuona atĩ ũraria ũhoro ũcio. You know hau kabere ũngĩaragia ũhoro ũcio ndonaga nĩ wacenjia. Na rĩu ũraria ũhoro ũcio ũrawaria ũhoreire wega mũno wĩna gĩkeno nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ akũhete thayũ na agakũhe ũhoti ũcio na agakuonia towe wiki. By the way, na gũkũ nja kũihũire single mothers. Na single mothers arĩa mena gũkũ nja mararera ciana marĩ oika nĩ aingĩ mũno. Athuri ao mena gũkũ irabu makĩnyua arĩa mamahikĩtie, ndikũmeta athuri ao, arĩa mamahikĩtie kana arĩa mamaheire ciana mena gũkũ makĩnyua, no mũndũrũme ũcio rĩrĩa gwakinya handũ mwana ũcio rĩngĩ nĩ atobora na nĩ atuĩka kĩndũ kũrĩ bũrũri-inĩ kana o kũrĩa agakorwo, mũndũrũme ũcio nĩguo ũkamuona ũkĩte augĩte nĩ mũĩ nĩ niĩ ithe wa mwana. Ndĩmeraga kĩrathimo o ũguo gĩtuĩkaga kĩheanagwo nĩ ithe wa mwana no nginya onawe ũkĩgũre. Ti ũtuĩke atĩ rĩu ũgũtũra wĩkaga mwana ũcio maũndũ moru, mwana ũcio ndũkamũnyitĩrĩra, no nĩ ũroka kũmũ blackmail, kũmwĩra atĩ no nginya ngũhe kĩrathimo tondũ rĩu nĩwona mwana waku nĩ atobora nĩ akinya. No we nĩ wehereire mũrigo wa ũreri. Ngai augaga ndakũhe wĩra ruta, we ũhetwo mũrigo wa ũreri nĩ Ngai. Ciana icio ũngĩmatigĩrĩria ũngĩmatiganĩria ũmũthĩ ũyũ rĩ, wamatigĩra ũ? Hatirĩ. Riũa. Ngai Ngai na na riũa. riũa. Koguo mũthuri ũcio nake ũratiga ciana rĩ, nĩ eyũrie kĩũria kĩu. Niĩ nĩ ndamatiga, ĩ nake nyina wao angĩmatiga? Twamatigĩra ũ? Ngai na riũa. Koguo mũndũ aheo wĩra wa ũreri, ũciare na ũrere. Ngwĩraga Kamaru wa Wanjirũ anjĩraga, Wambũi wa Mwangi nĩ waciarirwo na ũkĩrerwo, onawe hika ũciare ũrĩhe thirĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe njugaga ndĩ nyina wa thirĩ, tondũ nĩ mathirĩ tũkoragwo tũgĩka atĩa? Tũkĩrĩha. Tũkĩrĩha. Koguo niĩ Mũthoni no ngũcokeirie ngatho na ngwĩre wĩra ũcio ũraruta, nĩ wĩra ũraruta mũnene ũnokĩrĩte mawĩra mangĩ hihi mangĩrutĩka. Na Ngai atũre akuonekanire na ndakanareke wage. Ndakanareke wĩhingĩre nyũmba ũguo ũite maithori, ũrie Ngai kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ndĩrarera ciana ici ndĩ wika? Maithe mekũ? Tigana nao nĩ makerehe. Ciana icio no ũkorwo nocio ikamagu, no Ngai agũkorwo akũrathimĩte na agagũkinyũkithia makinya mangĩ manene mũno. Hihi tũtanarĩkia rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri witũ? Njambe njambe ngĩkũrũnge hau ha gũkerehe. Makinya marĩa nginyũkĩtie, inyuĩ tumanĩtwo na inyuĩ ta Mathai na thuruarĩ. Na mũthũngũ Mũthoni. Na njuge twana nĩ ngũrera, no tũngĩkaigua nĩ tũkenda kũmwetha although ndikuona ona tuo tumanĩtwo na inyuĩ mũno tondũ wa mbere tũtimũĩ na Gũciara to gũciara, gũciara nĩ nginya kũramata na kũrera. Koguo njuge hau aca. Niĩ I moved on the way you guys you moved on. Ĩ mũtiahikanirie? Na mũgĩciarĩrwo ciana, rerai icio mũrarera nĩ ikamũrora. Ici citũ ingĩkanathoma, imwe ituĩke mandagĩtarĩ, hihi mũgĩe mathĩna ma ciongo nĩ ikamũthĩnja ciongo cianyu. Nĩ ikamũtungata. Gĩkĩro-inĩ kĩngĩ no citikamũtungata atĩ tondũ nĩ inyuĩ aciari a maithe mao. No no nyende kũmĩrĩria atumia arĩa mena hau. Ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ atumia aya tũrarera ciana tũrĩ aike kana nĩo maretwo na gĩthũngũ single mothers. Tũrakinya handũ rĩngĩ tũkambĩrĩria nguthi, tũkahana ta tũngĩrehe maũndũ mangĩrehe, gũkoretwo na njũragano nyingĩ mũno cia atumia aya, tondũ nĩ ũrageria gũ fight ĩra space yaku. Ũngĩthiĩ wone ona space ĩyo ũrabaitĩra no ĩthiĩ ĩkũrehere mathĩna tiga. Wĩtungumanie, thiĩ ũrute tũmawĩra tũnini tũnini ũkũrera ciana icio na cigane, igacoka igũcokerere cirĩ andũ a bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende kwĩra, na ngwenda kwamba kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩruo rũgũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ na ihenya mũno. We ta wĩ mũthuri ma, gũte irigithathi rĩaku o wĩira wa Ngai, ũkoragwo ũgĩthũkia ciana iria ingĩ ciothe ũgaciara. Onakorwo ũgaciara na mũtumia ũngĩ. Onokorwo ũgaciara na atumia aigana ta Solomoni, wakorwo ũgĩthũkia rũciaro rũu. Koguo nĩ wega ũramataga irigithathi tondũ ũcio nĩwe mwana, mwana wa wanake waku kana mwana waku wa mbere, nĩ wega kũramataga. Ũndũ ũcio ũngĩ, we wĩ mũthuri no ũkorwo ũhĩtanĩtie na nyina wa mwana, to nginyagia ũgerage njĩra ya mwana gũteithia mwana ũcio. Mwana ũcio no ũhũthĩrage nginya arata. Mwana narĩ akũmenye. Mwana ũyũ ona angĩkaneneha amenye ndaciarirwo na njĩra ya ya ũmaraya. Mwana aciarirwo nĩ ithe na nyina. No wega kũrora ciana cia mũthemba ũcio. Tondũ ciana ici nĩ irathiĩ ikaneneha. Wĩcirĩtie ciana ici Ngai itikamũrathima, Ngai akarathima ciana ici na igatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũndũ wa mũico nĩ ithuĩ andĩki a mohoro. Ũtanarĩkia rĩ, ndĩrenda tũikĩrie tũkunde maĩ nĩgetha tũcokererie na ngũririkanie we mwĩroreri ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrekereria ndũgatũrekererie, hihinya hau like, subscribe nĩgetha tũkorwo tũgĩkũra na tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ tũgũcokereria na ciugo cia mũico. Kanya Kohoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga. Haya, o ta ũguo ndakwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra nĩgetha tũkũre na tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo na ũhoti wa kũrehaga ageni aingĩ ta aya magatwarĩria na ũkamathikĩrĩria. Mũthoni ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ? No njuge harĩ wĩra ũyũ wakwa wa ũmemerekia, Ngai nĩ ahotithĩtie gũcera mabũrũri matiganĩte. Oh yes, abroad. Harĩ mwaka wa 2019 mweri-inĩ wa mũgwanja na wenana, nĩ ndathire gũcera bũrũri wa China mweri mũgima hua. Na nĩ nyendaga gũcokeria my boss ũgĩtwo Wahiũ wa Wainaina ngatho nyingĩ mũno. Tondũ rĩrĩa wetirio rĩtwa rĩakwa, nĩ warĩheanire, na ngĩtuĩka wa gũkorwo ngĩkĩrwo mũtaratara-inĩ wa gũthiĩ gũcera bũrũri wa China. Ndĩrĩ o hau nĩ ũndũ wa gũkĩona mathĩna maingĩ, nĩ ndaigire he bata gwĩcokeria ngatho, nĩkĩo ndĩrera single mothers, nĩ wega gwĩcokagĩria ngatho. O mwaka-inĩ ũcio, kũrĩ Easter ya mweri wena 2019, Niĩ ndehũrire ndege na kamwana gaka gakwa tũgĩthiĩ wiki ng'ima Dubai gũkena. Oh yes. Tondũ kĩ? Thigino githĩ to niĩ ndĩretha? Na githĩ ndirabatara gũkena? Ngĩona he bata onani reke ngahurũkie meciria na ngene. Ndikwenda gũkĩhithũria mũno, no ona mweri ũyũ ũkĩte no ngumagara. Amen. Mweri wa kenda nĩ ngumagara. Nĩ ũgũkinya manene manene. Na koguo reke njuge wĩra ũyũ nĩ ũhingũrĩire mĩrango mĩingĩ mũno ona ya gũgĩkorwo ngĩgĩthiĩ kũndũ kũingĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ngũthianga. Na ndaigua wanjũria kana no nyende gũtuĩka mwanasiasa. Ĩĩ, kũrĩa ithanga ĩ, andũ acio nĩ ũmatungatĩte. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Wambũi, twaheirwo marĩtwa na tũtarĩ twatuĩka wanasiasa. Nĩũĩ andũ aingĩ maramenyeka nĩ gũtuĩka ateti thaa ici, no ithuĩ marĩtwa maitũ twagĩire nĩ ũndũ wa wĩra, gũtungata andũ na kwenda wĩra witũ. Koguo ndigwĩciria niĩ no njingĩre siasa nĩgetha ngagĩe rĩtwa, no kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndingĩenda gũtuĩka mwanasiasa, no no ndute wĩra wa obici ya siasa na njĩra ya gũkorwo atĩ no ngoragwo ngĩmakinyĩria mathĩna marĩa Maragũmĩra andũ arĩa marũgamĩrĩire. Ngũkũhũrĩra wĩ mũmbunge ngwĩre kũna kũrathiĩ ũũ. Na no ngorwo nginya ngĩgũtara kĩũmemerekia. Nĩyo ĩtagwo media consultant. Niĩ no ngũhe ngakwĩra tũgacunga maya, tũgeka maya, tũbatiĩ gwĩka ũũ. Tondũ nyonete andũ arĩa Ngai ararathima mũkaingĩra siasa na mũgathurwo rita rĩa mbere, tũkinyĩte handũ tũkahana ta tũrathiĩ tũkagĩra andũ arĩa angĩ gĩtĩo. Hihi nĩ ũndũ wa karugarĩ ga kabeca. Na power. Tũtirĩ ĩ, no tũtiĩyagĩtie. Kana ga power kanini. Kana rĩu wakorwo ũkĩrĩ na mahinya na igweta siasa-inĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ tũrathiĩ tũkaganĩra itĩo, na rĩngĩ ũgakinya handũ tũkona siasa iria tuoĩ tene cia atumia kana athuri, andũ metagwo Wangarĩ wa Mathai, Karuki Ngilu, Beth Mugo, Beth Mugo, andũ magwĩtwo Maina wa Kamanda, andũ magwĩtwo Mĩcuki, Mĩrũgĩ, Kariũki wa Mĩrũgĩ. Icio nĩ ciathirire. Rĩu andũ arĩa, ta rĩu waingĩra nenda-inĩ, nĩ ũkuona MP mũgima, niĩ ndikũgweta nĩ wa ha Kiambu, arekagia ciugo ĩ, ciugo cia kũmakania, nĩ mũmbunge. Rĩu ngeyũria ciana iria ingĩenda gũgatuĩka mbunge rĩ, ciarora ũrĩa andũ aya marandĩka nenda-inĩ rĩ, no makene kana no Nĩ mende? power, kũgĩa power kanini makariganĩrwo. Abiwoti marĩ o kuo na angĩ, andũ marĩ very powerful. Thaa ici tũtimaiguaga. Ũguo mũndũ na njĩra nguhĩ ũratwĩra, mũndũ aheo gĩturwa kĩa ũteti, etĩkĩre tu anyihe na atungatĩre mũingĩ. Niĩ nĩguo ingĩmera na macokerere history ya andũ ta arĩa metagwo Kenneth Matiba, marore andũ arĩa metagwo ta Kapenguria Six ya Jomo Kenyatta, yani andũ arĩa ma Paul Ngei, andũ arĩa marũagĩrĩra bũrũri wao na makĩrũĩrĩra interest cia andũ hatarĩ kũrehe rũmena, na hĩndĩ ĩyo agenda yarĩ ĩmwe, kũingatithia nyakerũ. Nyakerũ wa thaa ici nĩ ta mĩrimũ ya cancer, nyakerũ wa thaa ici nĩ corruption, nyakerũ wa thaa ici nĩ economy ya bũrũri gũkorwo ĩgĩcoka thĩ. Ngwĩciria macio nĩmo maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũa namo thaa ici. Nĩguo, nĩguo. Wathiĩ kũrĩa gwa Coro ũngeithĩrie Wahiũ wa Wainaina. Helen Maina nĩ athire, athiĩte gũthiĩ Inooro agĩcoka E majuu. Nĩ athire majuu kũu erekeire. Na and by the way, we wish you very well, very the very best. Thank you. Ngai athiĩ na mbere na gũkũhingũrĩra mĩrango, athiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka, maũndũ maku mathereme, ciana ciaku acigitĩre kumana na ndwari, acigitĩre kumana na maũndũ na mũno mũno aciheage nginya kĩririkano rĩrĩa igũtua gũikara thĩ gwĩka kĩgeranio, igakoragwo irĩ ahotani ta nyina ũguo atongoragia arĩ cukuru. Amen. Na wona wacoka kũrĩa Ithanga, ũngeithĩrie baba wanyu, maitũ wa Ngarĩ, your sisters, your brothers, nĩ tũmendete mũno. Nĩ mekire wega nĩ gũtũrerera njamba. Amen. Mũndũ Nĩ ngatho. ũrahota gũtarĩria maũndũ macio mothe wakorwo ũgĩtarĩria, na mũno makĩria Ngai akũheage thayũ na wendo na ũgitĩri nginya rĩrĩa tũkũruta wĩra ũyũ. Nĩ tũĩ nĩ wĩra wĩ mĩtino, Ngai atũheage ũgitĩri. Thayũ. Thayũ, thayũ. Thayũ, thayũ. Nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Haya, mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa Pauline Mũthoni wa Gĩtaũ, tũmwĩtaga Mũthoni wa Coro. Mũthoni nĩ agũtarĩria ũrĩa athomire na ũrĩa arutĩte wĩra, na nĩ agũtarĩria nginya ũhoro wa mũciĩ wake. Nĩ waigua ena twana twĩrĩ tũhĩĩ. Nĩ mũtumia twendete nĩ tondũ Mũthoni o ũrĩa akwĩrire harĩa kabere ndarĩ guoya. Mũthoni ũngĩmũhĩtĩria mũrĩkanagĩria hau, na nĩ angenagia nĩ tondũ ti andũ aingĩ maikaraga matagwĩtua. Andũ aingĩ mendaga agetuaga atĩ nĩ mwega kũrĩ we, no mũgĩtigana akoragwo agĩgũcambia kana agĩtua nĩ mũrata waku na wa andũ aku a mũciĩ, no mũndũ ũcio ndakoragwo agĩkwendera wega. Ĩndĩ Mũthoni, Mũthoni akwĩragĩra hau hau, mũkarĩkania, mũgatuma ndũgũ na mũgagĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ ngatho nĩ ndagũcokeria o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra, tũkinyĩte haha nĩ ũndũ waku we mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Martin Njoroge nĩwe mũhũri mbica witũ. Ũngĩbatara kũhũrĩrwo mbica ciothe cia igongona, o ũndũ ũmwe na live streaming, ndĩraona rĩu thikũ ici wakorwo nĩ magongona maingĩ, wĩna graduation, wĩna mathiko kana igongona o rĩothe rĩrekwo live streaming, Martin Njoroge nĩwe ũrutaga wĩra ũcio. Namba yake ya thimũ nĩyo tũrandĩka hau screen-inĩ ĩyo. Ũngĩmũbatara nĩ ũkũmũkinyĩra na akorwo agĩkũrutĩra wĩra mũtheru na wĩra wa mwanya ta ũyũ ũrutagwo gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanya ka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kanya Kohoro TV kaihũri ka ũma tururagia tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ tũtekũinĩrĩra kana gũthiora. Kanya ka Ũhoro TV bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo ũrĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno-rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga.